Ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. G Nice na Nice Extra Premium. Ah, mimi huyu. Twende? Boss, uko sawa? Niko sawa, ni vile niko na calls mingi. It's a busy day, you know. Kazi lazima ichape. By the way, nice background. Hi. Yeah. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4 star and 5 star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba, nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petals Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 415 hash to get Ungamo la Dhambi. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Geithĩka hwaĩ-inĩ mwega, Wednesday njega, mweri 20 August 2025, hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ngũkũhutĩria hanini page-inĩ wa Mbui wa Mũturi, twakwĩra atĩrĩrĩ na page ũrĩa ndagĩtarĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ectopic pregnancy. Na atumia aingĩ nĩ njũĩ nĩ mwĩragwo atĩ ĩtagwo nda ya mĩkiha kana ya mũkiha, nayo nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na twatua kwarĩrĩria ũhoro ũkoniĩ oro ũndũ. Nĩ ngwĩraga ũngĩtua gwaka na mahiga, hatirĩ hĩndĩ ũngĩka bundi wa mbaũ, no mũhaka wĩte bundi wa mahiga. Rĩu na ithuĩ tũkwarĩrĩria maũndũ ta maya makoniĩ mũtumia na makoniĩ maũndũ ma gynecologist, no mũhaka twĩte mũtaaramu ũrĩa ũbataranĩtie, na ũrĩa twĩnake hwaĩ-inĩ etagwo Dr. Jane Machira. Na Dr. Jane Machira no fertility specialist. Ũguo nĩ kuga atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩhĩirwo nĩ thĩna, akorwo atĩ hita rĩngĩ nĩ ũkoretwo wagĩte mwana kahinda karaya, wĩ mũthuri kana mũtumia, ũguo nĩ ahotaga gũgũteithĩrĩria. Nĩ ndahĩtie, Dr. Jane? Aca, ndũnahĩtie, na nĩ wega mũno. Yes. Wambui. Ndakena mũno gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wa ectopic wa pregnancy. Ectopic pregnancy. Good. Aya, mwĩroreri, reke ngũtũme thĩinĩ wa 22488 kĩũria gĩaku oro gĩothe kĩegemaine na ectopic pregnancy. Ona ningĩ ngũtũme kũrĩ pages cia ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram, oro ũndũ ũmwe na Facebook, na ona nginya thĩinĩ wa X, na nginyagia thĩinĩ wa YouTube. Tarĩu ũngĩthiĩ twĩ live, na no tũgũcoka tũgũtigĩre tabarĩra ĩno. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Viusasa, oro naguo twĩ live, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩgwete makĩria ma ũguo. Nginya ũngĩthiĩ thĩinĩ wa page cia ũrĩa ndagĩtarĩ na page cia Inoro TV, guothe nĩ tũkwĩharĩrĩirie na no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ciũria ciaku. So Dr. Jane Machira, tũtikwĩrĩga mwaka ũyũ nĩ tuonanĩte. Ngwĩciria no anga kĩambĩrĩria, aca, tũtionanĩte. Tionanĩte mwaka ũyũ. So happy 2025. Ĩgĩthira, happy 2025, Wambui. Imagine, yani August nĩ gũtũrera na happy 2025. Imagine. Umekuwa wapi? O gũkũ ngĩriũnga, ngĩrutaga wĩra, tũkoretwo tũrĩ busy mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Kenyatta na kũrĩa Gainakia kũhana atĩa? Gũtirĩ na thĩna, no tũramathondeka, no tũrateithia twana, atumia na twana twao. Ĩĩ, na twĩna gĩkeno mũno, na nĩ wega mũno kũni invite, nĩ ngenaga mũno gũkũhana mũciĩ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ ndiagĩũka mũciĩ ũmũthĩ. Karibu, karibu. Rĩu Dr. Jane, ectopic pregnancy, na nĩwamenya twĩkũhutia kaũndũ kaigemaine na atumia nĩ meyaragia. Rĩu ciũria iria tũgũtũmĩrwo haha ndagĩtarĩ kwambĩrĩria rĩu nĩ njũĩ nĩ nyingĩ, but before then, ectopic pregnancy nĩ kuga atĩa? Ĩĩ, ectopic pregnancy nĩ kĩndũ kĩega kwarĩrĩria tondũ nĩ kĩndũ kĩhanĩkaga mũno harĩ airĩtu na atumia aitũ, na nĩ harĩa nda yakorwo ndĩrĩ harĩa yagĩrĩire, ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ, tondũ uterus, kana ĩrĩa tũtaga nyũngũ ya ũciari, nĩho mwana kana embryo ĩnyitagĩrĩra nĩgetha kana kahote gũkũra. Ĩngĩkorwo ĩrĩ handũ harĩa hangĩ hothe, ĩkorwo ndĩrĩ thĩinĩ, ĩrĩ mũkiha-inĩ, ĩrĩ ovary-inĩ, ĩrĩ nda-inĩ gũkũ kwa matumbo, ĩyo nĩ ectopic pregnancy, na nĩkĩo rĩmwe ĩtagwo nda ya mũkiha. Nda ya mũkiha no ĩkorwo nginya kũndũ kũngĩ. Na rĩu ĩ, nda ya mũkiha yũkaga nĩ ũndũ wa itũmi irĩkũ? Ĩ, nĩ kũrĩ itũmi ngũrani cia nda ya mũkiha, no mũno mũno nĩ harĩa kĩndũ gĩothe kĩngĩgirĩrĩria, tondũ nĩ tugaga nda kana embryo, gatumbĩ karĩa gathiaga gwĩthondekera kana rĩ, kambagĩrĩria gũthondekwo thĩinĩ wa fallopian tube kana mũkiha, ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana guoko kũrĩa kũragucia itumbĩ kuma ovary, na magathiĩ ĩkambĩrĩria gũthondekwo, ĩfertilizagĩrwo thĩinĩ wa mũkiha, ĩgathiĩ ĩkĩhũragwo nĩ tũcuĩrĩ ĩgĩthiĩ nĩgetha ĩkinye nda thikũ ya gatandatũ na mũgwanja ĩnyitĩrĩre. No hagĩkorwo na gĩtũmi kĩratũma gatumbĩ kau kage kũhũrwo wega, gathiĩ na mbere gũkũra kwĩnyitĩrĩra hau rĩ, nĩ ĩrehaga nda ya mũkiha. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno nĩ infections, kana angĩkorwo andũ arĩa mangĩkorwo na PID kana infection kana irema thĩinĩ wa tube ĩyo, ta ĩrĩa tũtaga scars, nĩ irehaga. Gĩtũmi kĩmwe. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ andũ arĩa, mũndũ angĩkorwo ena, arĩa manyuaga thigara, nĩ akoragwo na thĩna. Nĩ kũrĩ mĩthemba ĩmwe ya ndawa cia progesterone, ta iria tugaga emergency contraception, nĩ cirehe, no cirehe, no ciongerere gĩtũmi. Mũndũ wanakorwo na ectopic ĩngĩ, no mũhaka akinyita nda amenye kana nda ĩyo onayo ĩ ectopic-inĩ, ĩ tube-inĩ, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tube ĩmwe ĩ affectwo nokĩo gĩngĩtũma tube-inĩ ĩngĩ. Ĩ, nĩ ũndũ wa to infections ũguo, kana mũndũ wanathondekwo, wanathĩnjwo tube. Ũyũ nĩ mũndũ anakorwo na ĩblokete, ũgathiĩ ũgekwo tuboplasty, kana nĩ wekĩtwo TL. Tube ĩgĩcokanio. Na TL tũrauga atĩa? Dr. BTL, Jane tubal ligation. Sorry, nĩ wega nĩ kũria. Tubal ligation, arĩa matinĩtio tube. Maigua atĩ nĩ maigania kũgĩa Ĩĩ, ciana. maiganie kũgĩa ciana, nĩ yacokanio, ndũ hena kĩrema hau gĩgũkorwo, kana mũndũ wĩna inflammation ĩngĩ ta endometriosis, onake tube ĩyo nĩ ĩgwati-inĩ. Gĩtũmi kĩngĩ kĩnene mũno nĩ andũ marekwo njĩra cia fertility ta kana ta IVF. Onao mena chances nene, tondũ rĩmwe nĩ twĩkĩraga matumbĩ maingĩ, twĩkĩraga embryo makĩria ya ĩmwe, na ĩmwe no ĩthiĩ mũkiha-inĩ, ĩngĩ ĩrĩ nda. Nayo ĩheanaga mũthemba wa ectopic wĩtagwo heterotropic pregnancy. Hetero. Tũkaruta ĩno ectopic-inĩ, ĩ tube-inĩ, ĩno ĩngĩ ĩgatigwo na ĩgakũra na ĩgatuĩka kana. Koguo icio nĩ itũmi ngũrani cirehaga, cingĩrehe risk cia Teo ectopic. Weta hetero nĩ kuga mũndũ egũkorwo agwatĩtie ta mahatha then. Ĩĩ, ta mahatha. Ĩmwe. Ihatha rĩmwe rĩ tube-inĩ. Harĩa rĩngĩ rĩ nda-inĩ harĩa rĩagĩrĩire. So nĩ mũtwĩraga atĩrĩrĩ, tondũ twĩna ciũria already nĩ ciambĩrĩirie gũka, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora oro rĩu, mũthikĩrĩria witũ na mwendi na mwĩroreri witũ twendete. So nĩ nĩkĩ gĩtũmaga muge ectopic pregnancy kana nda ya mũkiha nĩ emergency? Ĩĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ emergency. Mũndũ angĩciria no akorwo na ectopic, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgweta nĩkĩ mũndũ onaga nĩgetha ecirie na ectopic, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ o rĩo, tondũ gatiũmbu gakoragwo karĩ gaceke mũno, nĩ handũ hanini. Nda ĩkũraga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Nĩ yambĩrĩria ya milimita 1, rũciũ ĩgakorwo ĩ milimita 2, ĩthiaga ĩkĩnenehaga. Koguo ũguo ĩraneneha noguo tube ĩngĩtũrĩka. Okay, ndwona rĩu karaiganaga ũũ, nĩ karaiganĩire. Tube nĩ nini o ũguo, nĩ ta pipe, na nĩ pipe ya ta ya mara ũguo, kĩndũ gĩngĩtũrĩka, kĩndũ kĩhũthũ mũno. Nĩ gathiĩ nĩ kaneneha, nĩ gatuĩka kamũbira. O ũrĩa nda ĩraneneha, finally ĩtũrĩkaga, mũkiha ũgatũrĩka, nda ĩkaiyũra thakame, na ĩyo no ĩrehe shock na mũndũ. Andũ aingĩ ĩngĩaga gũthondekwo narua, nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩũragaga andũ. Atumia. Atumia na airĩtu. Nĩguo, good. Nayo SMS tũkũria atĩrĩ, nda mũkiha rĩ, mũndũ amenyaga atĩa atĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ? Ĩĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Koguo tũmenyaga nda ya mũkiha ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ twarora nĩ ũndũ twathima kũringana na ũrĩa watwĩra. Kaingĩ kaingĩ andũ mokaga na ruo rũingĩ mũno, ruo rũratũma wĩigue thiũrũra, tondũ nda ĩyo ũguo ĩraneneha nĩ harĩ nerves ona ĩtatũrĩkĩte. Ruo, hena ruo rũingĩ, no ta ũrĩa mũndũ akoragwo na kĩroruha kara ĩtiguo kana boil. Nĩguo. Atĩ ũiguaga ta ngoro yaku ĩrahũrĩra hau. Tube ĩyo rĩ, ũrĩa ĩrathiĩ ĩ hakuhĩ gũtũrĩka rĩ, wambagĩrĩria kũigua kĩruo kĩingĩ, ruo rũingĩ mũno. Rĩmwe andũ makaringĩka, makaremwo nginya makaigua nginya mena thiũrũra. Na rĩmwe nĩ ũkuona kaingĩ nĩ ĩkoragwo na thakame ĩrauma. Koguo mũndũ wothe wĩna nda nini, nĩ aramenya ena nda na nĩ araura na ena ruo, wĩtware thibitarĩ ũthimwo kana ĩno no ĩkorwo ĩ nda ya mũkiha. Na tũmenyaga na ũguo watwĩra, twathima, twahutahutia hau, tũkaigua hena ruo mũno kana hena kĩndũ kĩimbu. No confirmation ĩkoragwo arĩ gwĩka scan, ultrasound scan. Ĩgatuonia nda ĩno ndĩrĩ thĩinĩ wa uterus, ĩrĩ handũ hangĩ. Okay, he mũndũ ũratũria atĩrĩrĩ, how long does an ectopic pregnancy last? Ĩĩ, kĩũria kĩega. Yes. Kũringanaga na ectopic ĩrĩ ha, tondũ mũkiha ũyũ wĩtagwo fallopian tube nĩ ũrĩ size ni, tofauti. Atĩ haha hakuhĩ na nyũngũ, harĩa tũtaga isthmus, nĩ hanini makĩria. Then nĩ kũrĩ haha nĩ hanenanene, na haha nĩ hanene biũ. Na nĩ kũrĩ nda ĩyo no ĩthiĩ nginya thĩinĩ wa abdomen, kĩrĩa harĩ matumbo. Koguo ta ici cirĩ gũkũ gũceke nĩ citũrĩkaga by na kĩndũ wiki 6. No gũkũ kũngĩ nĩ kũrĩ handũ ĩngĩkinya nginya wiki 8 ĩrokorwo nda-inĩ. Nĩ kũrĩ ĩtuĩkaga yumaga ectopic ĩgatuĩka abdominal, atĩ ũkona kana nĩ gakinyire nginya kũneneha kena wiki 20 na kenyitĩrĩire handũ harĩa hatagĩrĩire. Ĩĩ. No koguo rĩu koguo mũndũ acio aroria nĩgetha amenye agũthiĩ rĩ, no twendaga gũtirĩ mũndũ twendaga akorwo atakinyĩte kwĩ ndagĩtarĩ kana clinic-inĩ yake kana dispensary makĩria ma wiki 12. Koguo reke andũ matige kwĩyũria, "Kai, no ngorwo na ectopic na ndĩna nda ya mĩeri 5?" Cikarĩte exactly. Ah, ti Ona wega. hau niho ngũkaga atĩrĩrĩ, akamwĩra thiĩ na mbere na kĩũria kĩmwĩroreri, na no gũkũrĩria kĩngĩ kĩrĩa ũgũthiĩ na mbere 22488 ndĩmũrĩrie atĩrĩrĩ, okay fine, ĩno nĩ ectopic pregnancy. Number one, wamĩta emergency. Number two, uga mũrwaru ũkamũkwamba mũthiĩ scan, ultrasound, nĩgetha mũmenye aikarĩte atĩa, nĩgetha nda ĩno yambĩrĩrie kũnenehera mũkiha ũrĩa ũrĩa tokorwo twario hau, nĩgetha tuge atĩ ndĩnagĩthiĩ harĩa nda-inĩ, nĩ yambĩrĩria kũ expand mũkiha. Na rĩu kana gaka rĩ, gagũkorwo kaigana atĩa ũndũ nĩ kanenehire gũkĩra mũkiha, atĩ rĩu no gakorwo ũgwati-inĩ wa kũbastithia mũkiha? You know? Ningĩ rĩ, itikĩragia tondũ kaingĩ cikoragwo iria nyingĩ cikoragwo na gũkũ gũceke biũ, nĩ hinya ĩkĩrie wiki 6 7. 6 weeks. Koguo nĩ kĩndũ ũtarona, nĩ kĩndũ almost microscopic. Tu au hakoragwo harĩ na diameter nini mũno ya millimeters, koguo ti handũ mwana angĩhota gũkũrĩra. Na mũtwĩraga scan, ultrasound ya mbere mũtuĩkaga twĩna wiki cigana? Twendaga gwĩka as early as wiki 6, wiki 7, no ũyũ tũkũmenya tondũ ena symptoms. No nda ya kawaida ndĩrĩ ruo ũguo. Ti rĩrĩa mwatwĩraga tene mwambagĩrĩria ultrasound ya mbere mũtiendage korwo less than 3 months gũthiĩ ũguo? Aca. Thikũ ici nĩ gũcenjetie. Okay, no scan ya mbere ĩkagwo first trimester, ĩkagwo kuma wiki 6 nginya wiki 30, no nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩkagwo hau wiki 10 nĩgetha tũrore maũndũ ka mwana nĩ mũthondeke wega, nĩ agĩrĩte, nĩ okĩte arĩ mwega. No mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ wĩna ruo, ũyũ ũragwa, ũyũ wĩna ruo nginya ndarahota gũikara thĩ, ũcio tũkũmwĩka nginya na wiki 4 kana wiki 6 kana o harĩa tũkahotera, nĩgetha rĩrĩ tuone kana kanyamũ gaka gacak gaka rĩ karĩ thĩinĩ wa nyũngũ kana karĩ nja, tondũ ĩngĩnyitwo tene nĩ kũrĩ to mwaka nginya ũthĩnjwo na kũringanaga. Koguo nĩ kũrĩ njĩra ngũrani cia gũthondeka. Koguo kaba kũnyitwo tene, ndũgeterere tũrĩke, tondũ watũrĩka nĩ nahi nahi, ona no ũthiĩ thiĩte na wage gũkĩra. Ĩni. Okay, so nĩ waigua ũhoro wa nda ya mũkiha, na nĩ ndaigua atĩ complication ĩmwe nĩ atĩ angĩkorwo hihi tarĩngĩ kana risk factor kana kĩndũ kĩmwe kĩngĩkũgwatithĩria nĩ gũkorwo atĩ wanagĩa na nda ya mũkiha mbere ĩyo, ũgacoka hihi tarĩngĩ ona nda ĩno yaku ya kerĩ kana ya gatatũ wahota gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Wĩna kĩũria kĩngĩ kĩgamaine na ectopic pregnancy, wanagĩa hihi tarĩngĩ kana ũgakorwo hatĩka-inĩ ĩyo, no twende ũgayane na ithuĩ experience yaku 22488. Tũracoka oro rĩu gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Mũndũ wothe abatiĩ gũkoma mathaa matanyihĩire 8 o mũthenya. Ũthuthuria ũraiga andũ 5 harĩ 10 mena mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ wa kwaga gũkoma wega. Mũthenya wa kana tarĩki 21 wa 8 mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Gakuo Karũga agĩtũtarĩria ũgwati wa kwaga gũkoma toro mũiganu na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Cuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Cuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hello. So muoragia nĩrĩ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil, nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ. Aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ, maya nĩ ma project, namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 850,000 na installment nĩ 895. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi Mugithi Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe maitho mothe tũthiĩ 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana na thenya ya mũciarĩre mwanĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Maratathi marĩa original mena wakiri wa kambuni itũ. Ĩno no copy, ũngĩenda no ũmaige. Ĩ Marvika. We. Oisha. No ũrie kĩũria. Njũria. Ingĩkũria kĩũria kĩrĩkũ? Anupama ndagũthaitha we mũnganĩrie. Kwaria ndeto cia kuma gũkũ na thiĩ. Waga ũguo nĩ nĩngũmũingata gũkũ. Mwĩre niĩ nĩ njũĩ karate. Ona niĩ rĩu nĩ njũĩ boxing. Kira. Kira, we wĩ mũnini. Muku, rĩu we. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku gĩa Christmas. No rĩragio nĩ kĩheo. Niĩ ndiriganĩirwo nĩ ũhoro wa mbeca ciakwa. Ndinaiga nĩ ũriganĩirwo ta gĩkeno rĩ, rĩu nĩ ngũrĩhwo. Kaĩ haha ndĩrarĩhwo mbia cigana? Nĩ ũrona ingĩka ta citigane na family. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Welcome back. Mwiroreri ngatho cia mwanya tugikwira karibu tena. Tuna Dr. Jane Machira. Jane Machira ni fertility specialist na nĩ gynecologist. Macio mothe nĩ ngwĩrire atĩ angĩkorwo hihi ta rĩngĩ wĩna thĩna wa kũgĩa mwana ũmũthĩ nĩ tũkũmũhe rũtha tũhe namba yake ya thimũ ya obici nĩgetha at least ũhote gũteithĩka na njĩra ĩgwete. No ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ectopic pregnancy kana ũhoro wĩgiĩ nda ya mũkiha. Ciũria nĩ nyingĩ iria twĩ nacio Dr. Jane na nĩ wega ũguo tũrathiĩ na mbere na gũcirora. Aya, nda ya mũkiha ĩrehagwo nĩ kĩ? Aya, arauga ĩtagwo Wanjikũ kuma Kiambu. Nda ya mũkiha ĩrehagwo nĩ itumbĩ rĩa fertilized kwaga gũkorwo rĩcokete thĩinĩ wa nyũngũ ya ũciari kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩ tũkugĩte fertilization yekĩka thĩinĩ wa mũkiha, itumbĩ rĩu rĩingĩraga thikũ ya mũgwanja no mũhaka rĩkorwo rĩcokete thĩinĩ wa uterus nĩgetha rĩambĩrĩrie kwĩnyitĩrĩra. Tondũ rĩambagĩrĩria kwĩnyitĩrĩra yakinya thikũ ya mũgwanja yambagĩrĩria kwĩnyitĩrĩra harĩa rĩrĩ. Koguo rĩngĩcererwo nĩ gũka nĩ kwĩnyitĩrĩra. Na itũmi iria cingĩtũma nĩ ta icio tũkugaga, gũkorwo na infections, ta andũ arĩa makoragwo na pelvic inflammatory disease, andũ arĩa manakorwo na scar ya mũthemba o wothe, ĩkorwo nĩ scar nĩ ũndũ wa infection, ta infection ici cia STIs kana pelvic inflammatory disease, Kana irema nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo, gũthĩnjwo guo guothe, gũkorwo nĩ mũndũ ekagwo tuboplasty ya kũgeria kuongerera fertility, kana yarĩ ya gũcokania mĩkiha ĩrĩa yatinĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũgeria gwĩka family planning, kana nĩ mũndũ warĩ na indo ta endometriosis iria ciaffectaga nginya tubes, kana nĩ mũndũ ũhũthĩrĩte ndawa ta ici cia emergency pills cikoragwo na dose nene mũno ya progesterone, ĩtũmaga rĩmwe njuĩrĩ ciage kũhũrĩka wega, kana nĩ mũndũ wĩkĩtwo IVF akagĩa nda ya mũkiha na akagĩa, no hau ndĩranyĩkaga mũno, no nĩ ũndũ nĩ special angĩkorwo kwanza wĩkĩrĩte embryo nyingĩ, imwe cigakorwo nĩ ciagĩthama hanini, na koguo icio nĩ tũmi ngũrani cingĩtũma itumbĩ rĩu rĩage gũcoka rĩa kahinda karĩa kagĩrĩire. Ũrĩa rĩagĩrĩire. Twĩna experience o ta ũrĩa twĩra mwĩroreri witũ atũhe experience yake, na nĩtũkenaga wĩra waku, mwĩroreri, ũteithagia andũ aingĩ mũno. I have once had an ectopic pregnancy and I was flushed, and now I'm pregnant, but I haven't been experiencing any pain, and now I'm 9 weeks. Am I pregnancy safe? Okay, hau ha flash ndinanyita. Atĩ nĩ arĩa nda ya mũkiha akĩngũciria agĩthambio. Ũguo ngwĩciria nĩguo arageria kuga. Ũguo wauga emergency nĩ mũthiaga mũkamĩruta kana mũka ugire ĩtagwo kĩ, safe pregnancy termination, eh? No ectopic mũndũ angĩthambio ũrĩa tũthambagia. Ĩno ĩngĩ mwĩkaga atĩa? Miscarriage, tokorwo nĩ miscarriage ekugaga, tondũ ectopic nĩ no mũhaka itumbĩ rĩkorwo, embryo ĩkorwo ĩnyitĩrĩire handũ hatarĩ harĩa uterus thĩinĩ wa nyũngũ. Toko most likely arauga ũhoro wa miscarriage kana nda kwaga gũkũra wega, hau nĩho mũndũ angĩkwo flushing kana gũgĩthambio. No ĩno reke tũcokie harĩa arauga, angĩkorwo nda nĩ ĩkinyĩte mĩeri wiki 9 na nĩ ĩkĩtwo scan, tondũ angĩkorwo arauga tũma akorwo na anakorwo na ectopic, nĩ wega ekwo scan o tene arorwo kana nda ĩyo ĩrĩ harĩa ĩbataire gũkorwo ĩrĩ. Angĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ, hatirĩ na thĩna. Ĩĩ. Okay. Tuna experience ĩngĩ ya mũndũ ũrauga, "Hello Wambui na daktari, mimi nilipata ectopic pregnancy last year October. Nilijua ikiwa 7 weeks 2 days na ikawa ruptured, so ikabidi niende surgery na bado sijafanikiwa kupata mimba ingine." Na kiu nĩ kĩũria kĩngĩ ngũigire mwĩroreri, nĩ ngugĩte nĩ ngũkũrĩria atĩrĩrĩ, pregnancy but on the other hand still, tondu no atuteithia kuria kiuria giki ri, akirupture, tuthome kiuria ringi. "Wambo sasa na daktari, mimi nilipata ectopic pregnancy last year October. Nilijua ikiwa 7 weeks and 2 days na ikawa ruptured, so ikabidi niende surgery na bado sijafanikiwa kupata mimba ingine." So ni hakoragwo na assurance ati after ectopic pregnancy, whether rupture kana aca, mutumia ucio ni akafanikirwo ko hande ĩngĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kĩndũ common, tondũ kũrĩ kĩũria mũndũ akũrĩtie, risk ya ectopic nĩ kĩ? Nĩ gũkorwo na wanagĩa ectopic ĩngĩ, tondũ kaingĩ tuge nĩ infection yarehete, kana nĩ endometriosis, kana nĩ kĩ, kana nĩ kĩrema fulani, kaingĩ kĩndũ kĩu kĩ affectaga tube ciothe igĩrĩ. Koguo mũndũ wanagĩa ectopic rĩ, ta ũcio wagĩire ectopic rĩ, no agĩe nda, no chances ciake ciĩ nĩ nini. Na nguga ũguo nĩkĩ? Nĩ nina nini kũrĩ kawaida, no no agĩe nda, tondũ mweri ũrĩa, tondũ kaingĩ tũovulataga, waovulate mwena wa right, mweri ũcio ũngĩ ũkaovulate, hingo ĩyo ĩngĩ ũkaovulate mwena wa left. Koguo cithiaga alternate ovaries. Koguo mweri ũrĩa ũra ovulate tube ĩno yarutirwo rĩ, wona mweri ũcio gũtirĩ na chance. Koguo chances ciaku nĩ half. Angĩkorwo ũkũovulate maita 12 mwaka ũcio, chance ciaku nĩ maita 6 nuthu ya hingo ĩyo. Koguo hau hena ga chance, koguo nĩ hakoragwo na ka delay kanini. No nĩ njũĩ andũ manarutwo tube ĩmwe ectopic mena ciana ithano, ithathatũ, tondũ o ũrĩa angĩkorwo kwanza tube ĩyo ĩngĩ yarĩ healthy, nĩ hakoragwo harĩ no ũkagĩa nda, no nĩ ũgũcererwo hanini gatagatĩ-inĩ ka nda icio. No kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna thĩinĩ wa ectopic nĩ atĩ kaingĩ tube ĩyo ĩngĩ rĩmwe nĩ ĩkoragwo na gathĩna, na kaingĩ nĩ twendaga tũgĩka operation ya kũruta tube, tondũ mũndũ ũrĩgĩte rupture Tube ĩyo nĩ ĩrutagwo. Rupture gũtikoragwo na repair ya tube, na nĩkĩo tũrauga andũ mamenywo tene ĩtana rupture. Ya rupture tũruthiaga tũgatinia tube ĩyo tũkaruta, no kĩndũ twendaga gwĩka wega nĩ kũrora kana tube ĩyo ĩngĩ ĩna afya. Angĩkorwo nĩ ĩhana ta ĩrĩ ndwaru, ĩna irema, ĩna kĩ, kaingĩ nĩ twaraga mũrwaru ũyũ atĩrĩrĩ, no wĩmenyerere ũrorwo kana tube ĩno ĩna function, na wacererwo ũmenye no ũkorwo tube ĩno ndĩraruta wĩra wega. Koguo acio mena either magĩte ectopic tube cierĩ cikarutwo, kana mena tube ĩrĩa yatigara ti njega rĩ, magĩaga ciana, tũmeraga magĩe ciana atĩa? Tũmatũmaga gwĩka IVF. Okay? Yes. Koguo gĩtũmi kĩnene kĩa IVF thikũ ici kĩngĩ nĩ andũ magĩte ectopic. Okay? Tondũ itumbĩ rĩu no mũhaka rĩbataraizĩrwo Handũ nja hangĩ. ya mwĩrĩ. Itumbĩ tũkamũhe ndawa, matumbĩ macio makarutwo, tũkamagucia na syringe, mũthuri akaheana mbegũ, embryo ĩno ĩgathondekwo nja ya mwĩrĩ. Embryo ĩyo yathondekwo rĩ, tũkamĩcokia thĩinĩ wa nyũngũ ya uterus. Ĩyo nĩyo IVF. Andũ meciragia IVF nĩ kĩndũ kĩnene, no nĩ procedure ĩyo ya kũ-fertilize nĩgetha tũhote kũ bypass, twĩke ta bypass, tũcarie njĩra ĩngĩ ũrĩa fertilization ĩngĩkwo tũtekũhũthĩra tube ici. Tondũ tubes harĩa citarũkĩire already niho cigĩire na thĩna. Niho cigĩire na thĩna na ciarutwo kana ciarwara kana ciakorwo nĩ blocked. Okay, good. Haya, Wambo, sasa I'm AC. I am 16 weeks pregnant for my second born with stillbirth in 2021 January, which forced the baby to be pulled since I could not push, and this would bring me pain in the right hip joint but faded away. Nika conceive tena August same year, nikapata mtoi 2022 April. This time nikapush vizuri and she's very healthy, but bado ile uchungu ya hip joint ilikuwa, but faded away after 2 years, 2.5. Now hii niko nayo ya 4 months had been stressful has been stressful since week one. It's getting worse. Nimeketi, siwezi simama nitembee. It's very painful. I'm struggling with even little chores in the house. Please ask daktari to help me. Pole sana nĩ wa that kĩrĩa experience ya mwana ũcio wa 21 weeks. Mũno mũno no akorwo nĩ agĩire kĩrĩa twĩtaga pelvic girdle pain, koguo pelvis yenyewe nĩ agĩire gathĩna, na no akorwo ndũ nĩ procedure ĩrĩkũ ekire ĩyo ya kũgucio, kaũndũ ta kau. No ona atarĩ na thĩna ũcio, no akorwo atumia aingĩ magĩaga nda nĩ makoragwo na mathĩna ma hips na mũgongo. Koguo nĩ tugaga to mũhaka, nĩ wega kuona ndagĩtarĩ waku wa gynecologist. No angĩkorwo wĩna thĩna wa ihĩndĩ, ono nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ na nĩ moĩ maũndũ marĩa mangĩka mũno. Mũno ũcio no ateithĩke na mũthemba wa physiotherapy ya gũteithia nĩ ũndũ wa hip joint. No nĩ wega akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ, athiĩ onwo honeke hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ, tondũ no agĩkorwo nginya na fibroid thĩinĩ wa arĩ ona nda kana na thĩna ũngĩ. Arabu ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ angĩona nĩ egũteithĩka, ekwo physio. Tondũ rĩu ũcio wambĩrĩirie mathĩna maingĩ ũguo arĩ wa mĩeri 4 rĩ, nĩ agakorwo na nĩ aka mobility yake nĩ kũ affectwo. Nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ. Good. Haya. Tuna kĩũria kĩngĩ. Hi Wambui, I got an ectopic pregnancy in 2015, but later got a baby girl and a baby boy. I remember before the ectopic pregnancy, my last ANC clinic with my firstborn, niliambiwa I have an infection which was never treated. Could it be the reason that I am always getting UTIs? Could be. No, the kĩrĩa kwaga gũthondekwo, of course nĩ wega athondekwo wega, na ndakena mũno thĩ tũtikugaga tube ĩmwe no ĩheane ciana nyingĩ. Ciana no agĩe atano, nyendaga andũ Ka makĩgĩa baby twana boy and ka tũingĩ. baby girl, yes. Ĩ, agĩe tũngĩ twĩrĩ ũguo, tũtatũ. Ongerere. Ongerere. Ehe. No recurrent UTI nĩ wega cithondekwo tondũ tũtirakĩmenya kaingĩ akorwo nĩ UTI, na andũ kaingĩ maugaga UTI makĩmaanisha discharge. UTI ĩkoragwo arĩ thĩna wa higo na bladder, na recurrent UTI nĩ ciendaga gũthondekwo tondũ no cirehe thĩna wa kidney. No ĩkorwo arauga ũhoro wa discharge, recurrent UTI no ĩkorwo kana recurrent discharge no ĩkorwo nĩ mathĩna ma kwaga balance njega, kũhũthĩra antibiotics kana kũhũthĩra Nĩ kũrĩ indo imwe cirehaga mũno andũ gũkorwo na discharge, na nĩ wega arorwo na agĩthondekwo. Niguo. Haya, ndĩrenda gũkũhe ũira ũngĩ wa ectopic pregnancy ro ũguo wake na hai wambo na daktari. I had an ectopic pregnancy, had a surgery and conceived after 1 year and have two babies now with no complications, though I had to deliver through CS. Na akĩigua ũhoro mwega. Mwega. Aya, ũyũ ũngĩ nake akauga atĩrĩ, rĩu nake nĩ wakwenda gũteithĩka. Wambo sasa na daktari, mi niko pregnant na mtoi wangu ako 10 months na mi ni wa CS. I'm worried, will I have a uterus rupture? Mwanake nĩ akĩrĩtie. Okay. 10 To months. mwaka agĩe, to mwaka agĩe uterine rupture, ena chance nĩ slightly nĩ nyingĩ hanini, no ekwenda onekane tondũ kaingĩ angĩkorwo kahinda nĩ kanini mũno na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte agĩe CS kĩrĩ oho rĩ, ũcio nĩ wa gũthĩnjwo rĩngĩ. No nda nĩ amĩkue. Andũ nĩ maũndũ macio nĩ mahanĩkaga mũno mũno, andũ makagĩa ciana tũtindaga no magĩa rĩ, to mũhaka tũkĩrere. No mũno no ĩkwo CS. Aya, kena woman wa miaka 60 no agĩe na, okay, hi Wambo, kena woman of 60 years give birth via IVF? Njĩtagwo Rose. Ĩĩ. Mũtumia 60 years via IVF? Auga can. Ĩĩ, can. No Kena ahote. Ĩĩ, no ahote. 60 years. Nĩ No agĩe wega. mwana na IVF? Okay, reke njokie kĩũria kĩu. Ĩĩ. Nginya 100 no agĩe tondũ Atĩ? tũhũthagĩra Nĩ bypass. Acio rĩ, acio mahũthagĩra matumbĩ ma donation. O ũrĩa kũrĩ sperm donation, nĩ kũrĩ donation ya matumbĩ thĩinĩ wa IVF. Can, no agĩe. Nĩ wega toko ti wega na mĩaka ĩyo, tondũ kaingĩ tuonaga tũtiendaga kũraihĩrĩria mũno mĩaka 50 na ndakaigue ũru, tondũ ngoro mwĩrĩ rĩmwe nĩ ũkoragwo ngoro no ĩkorwo no ĩremerwo nĩ kũ aingĩ nĩ magĩaga kĩndũ tũtaga cardiomyopathy, pressure, mahũri, mwĩrĩ nĩ guo nĩ ũthiathiĩte. Arabu wambĩrĩria na mĩaka 60, na ndiũĩ kana nĩ 60 kana nĩ 60 kĩndũ rĩ, kana gaka nĩ ũkahota gũkarera wega mĩaka ĩrĩa tu wĩna hinya. Koguo nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cia kũgĩa ciana ta adoption, na no njega na nĩcio na nĩ njega mũno tondũ nĩ kũrĩ ciana ciracaria aciari. Koguo ndikwenda kuga ĩyo nĩ kĩũria gĩake na Ngai wake na ndagĩtarĩ wake. Alright, na No kũrĩ nĩ mũndũ possible. It's ũroria possible. kana IVF ĩrĩ goro. IVF ĩ goro, ĩ goro, na cost cikoragwo no gũtirĩ IVF ĩnyihĩrĩirie 400,000. Wewe. No kaũndũ kamwe tũrageria gwĩka, thirikari ĩrageria gwĩka, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho na gũcokeria thirikari ngatho, nĩ atĩ nĩ kũrĩ IVF ĩngĩ center ĩngĩambĩrĩrio thĩinĩ wa cirathondekwo thĩinĩ wa public hospital. Rĩrĩa cikambĩrĩria tũtiũĩ wega, no ĩyo nĩ ĩgatũma ĩtuĩke cheaper, no ndĩgakorwo ĩ cheap biũ. Koguo hau nĩ gathĩna kamwe ka IVF na atĩ nĩ ĩrĩ goro. Na nĩ njũĩ nĩ tũrĩmĩarĩrĩria ĩika IVF, ona nĩ tũkwarĩrĩria njĩra itiganĩte ica ikuhĩ. Nĩ tũgũkorwo na tabarĩra ĩyo ya hihi ta rĩngĩ njĩra itiganĩte ya ũrĩa atumia mataragĩa ciana, ona kaha athuri matangĩhota kũciarithia kana kuohithia nda, onao mangĩkorwo magĩteithĩka na njĩra cia gũteithĩka nĩgetha tũgĩe twana tũingĩ. Rĩu koguo tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ona twamũkĩra matemo ma mohoro. Ndũgathiĩ haraya. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Bwana Rigathi, kwetu ni kuasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Mĩbango ya kwamũkĩra mũtongoria wa DCP rũciũ nĩ mĩkinyanĩru, thirikari ĩkiuga ndĩrĩ na ũru nake. Ndundu ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president kũrũgamio nĩ igoti. Mwaho wa ambunge gũkĩrĩra president nĩ kũmagiritania na ungumania, makiuga nĩwe mungumania mũnene. Na president kũũria bũrũri wa Japan ũhũthahũthie mawatho ma thũgũrĩ ya indo cia Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Hihi nĩ ũcamĩte irio cia MasterChef. MasterChef nĩ mũcamo wa mũrima. MasterChef ngima nĩ raithi gũkima na ĩ cama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma MasterChef tiga tu. MasterChef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na ĩgatigwo ĩrũgamĩte. Ngai ndĩrĩ ũndũ eka, ndĩrĩ ũndũ eka, ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. O aya maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti weo ũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mwana wakwa, reke ngutigire ũũgĩ wakwa kuma ngoro-inĩ. Ndĩ mũnini-rĩ, nĩ ndarĩ na indo no ngĩrĩa maica ngĩrĩa maica itekwĩbanga mũtũrĩre-inĩ, itekũrora maica makwa ma rũciũ. Mwana wakwa, wĩigĩre mũcirũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakuhe. Dial star 811 star 447 hash to get mwana wakwa. Nĩ twacokereria tũgĩcokereria ectopic pregnancy kana nda ya mũkiha nĩyo topic itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ na Dr. Jane Machira, fertility specialist na no gynecologist. Ũguo nĩ kuga atĩ kũrora ũhoro wa ũciari wothe wa mũtumia na maũndũ mothe marĩa tũngĩhota tũgũbatara nĩ tondũ wa maũndũ ta mau. Ndagĩtarĩ, tũthiĩte na mbere wega na nĩ tũkũrora mĩrigitĩre ĩtiganĩte na complications iria ingĩ cingĩrũmĩrĩra ũhoro wa ectopic pregnancy. No mbere ya ũguo, nĩ ndariri irĩkũ mũtumia angĩambĩrĩria kuona cia mbere biũ oro hĩndĩ ĩrĩa ectopic yambĩrĩria, cia gatagatĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ gũtũrĩka? Ĩĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega tondũ ectopic kaingĩ atumia marĩ kũgĩa nda nginya ndetary ectopic nĩ gũkoragwo na karuo, no ũgĩkorwo na mũtumia angĩkorwo na ruo rũingĩ mwena mũno mũno mwena wa right kana wa left mĩena-inĩ kana o harĩa nda yothe akaigua ruo, arabu nĩ araigua thiũrũra, nĩ araigua ta ngĩringĩka kana nginya mũndũ ũringĩkĩte nĩ ũndũ wa severity ya ruo rũu, acoke ena nĩ araura thakame, ũcio nĩ mũndũ ũkwenda kũmenyeka ũthimwo onekane kana ena ectopic. Kaingĩ andũ amwe mambagĩrĩria ruo already ĩrĩ severe rĩrĩa ĩrapchĩte. Arĩa angĩ nĩ megũkorwo makĩigua karuo kahinda mathiĩ kũrorwo magakorwo ndĩrapchĩte no nĩ ĩra leak. Koguo gũtirĩ signs kana maũndũ mũndũ angĩona mbere atĩ kũmenya kana nĩ severe kana nĩ kĩ. Mũndũ wothe ũtaraigua wega, ruo rũingĩ, ekwenda na kura thakame, kura early pregnancy bleeding, ekwenda athiĩ arorwo kana ena ectopic. No kaingĩ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ningĩ ona ndingĩrora mũndũ kana tũngĩona mũndũ tuone ena signs cia shock, ũcio nĩ mũndũ ũrapchĩte. Na mũno mũno makoragwo mahana atĩa? Ũcio nĩ mũndũ ena ruo, yes, na nĩ araura arĩ na nda nini, no ena nda ĩimbĩte, andũ nĩ marauga nĩ akũringĩkĩte kana rĩmwe ona aroka arĩ unconscious. Twamũrora tũkona nĩ wa white, maitho nĩ atheũkĩte. Kaingĩ wonaga mũndũ ndũroĩ nĩ mwerũ, ningĩ nĩ okire nĩ eruha mũno, arabu maitho nĩ ma white mũno, moko nĩ ma white. Mũndũ ũyũ nĩ nginya nĩ arambĩrĩria gũthithina na gũtirĩ na kwĩna kĩheho. Icio nĩ signs cia shock. Na wamũhutia ũkaigua moko nĩ mahehu biũ, magũrũ nĩ mahehu ta mbarabu. Ũcio nĩ mũndũ kũmaanisha thakame ndĩracera wega mwĩrĩ, na ũcio ti mũndũ ũngĩhota ageria gũkĩra akaringĩka akagwa. Icio nĩ signs cia rĩu nĩ gũthire ũru, ũcio ekwenda gũthondekwo narua mũno. Ĩĩ. Okay. Haya, ha twina kiuria tũroria atĩrĩrĩ, Wambo sana daktari. Aha, my name is Maureen. I have had two ectopics and tuberculosis. Please help. Ĩĩ. Sorry Maureen, tondũ tuberculosis nĩ gĩtũmi kĩa tũkugĩte infections nĩ kana mĩrimũ ya infection nĩ ĩrehaga tube kũ block. Tuberculosis ya nda nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga tube ci block na ũkagĩa irema na no irehe ectopics. Koguo mũndũ nĩ wega nĩ njũĩ ũguo araria, nĩ njũĩ nĩ athondekirwo na akĩnyua ndawa cia TB na akĩrĩka na akĩoneka nĩ ahona, no thĩna nĩ atĩ akorwo nĩ agĩte ectopic igĩrĩ, ngwĩhoka agĩire mwena ũmwe, tondũ rĩmwe nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩthondekwo na tube ĩtigwo ĩtatinĩtio. No kaingĩ ũngĩgĩa ectopic mĩena ĩrĩ, rĩu njĩra ya kũgĩa mwana no anga IVF, in vitro fertilization. Okay. Haya, Wambo, sasa nilipata mimba ya kwanza nikawa na complications za amniotic fluid. Mimba yangu ilikuwa a bit bigger than normal. Nilikuwa naenda hosi after 40 weeks na nikaambiwa nigoje labor. Labor came at 42 weeks but mtoi hakuwa anacheza. Nilikaa labor ward for 24 hours na finally nikaambiwa nimelose mtoi. Alikuwa na 3.8 kg. So nilienda up after nilienda hapa CS after mtoi kukosa kutoka. Mungu amenisaidia, later nimepata three boys na wote wako 1.5, 3 years apart. Nikapata watatu, nilikaa sana waiting and after kuingia theater nikaambiwa nilikuwa nimeanza kurupture. Nilipata bladder injury, nikakaa na catheter for 2 weeks. Nikaambiwa niko na adhesions na nisipate mwingine. The last born is 3 years now. Niko na desire kujaribu kasichana. Is it possible and after how long? Okay. Nĩguo atarĩirie wega. Ĩĩ. Pole sana, tondũ ona ũngĩgĩa ciana ingĩ, ũcio walũzire no ũtũraga mũndũ nĩ atũraga muonaga na ũguo agĩte ndika nĩ agĩire rupture, akorwo nĩ agĩire rupture, kũringanaga na yarĩ rupture ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ rupture hena risk ya kũrupture rĩngĩ na adhesions. Mũndũ ũrĩa ũngĩmũtara wega nĩ mũndũ ũrĩa wĩna information nĩkĩ gwathiĩte na mbere, na akorwo nĩ erirwo ndakagerie kũgĩa nda ĩngĩ rĩ, ti gũtiringanaga na ikarĩte atĩa, kũringanaga na kana nĩ safe. Ndũyũ na ciana ithatũ nĩ wega kwaga rĩmwe angĩkorwo nĩ risk rĩ. Akorwo nĩ erirwo nĩ ndagĩtarĩ wake ndũkagĩe, ndũkagerie, ti wega. No ĩkorwo erirwo eterere rĩ, eterere at least more than 2 years. Okay, sasa Daktari na Wambo, is it true that abusing family planning pills can cause ectopic pregnancy and how? Yeah, to some extent. Mũno mũno emergency contraception ĩrĩa ĩtagwo e-pill, emergency kana iria cihũthagĩrwo after especially lots of use, nĩ risk factor na nĩ ũndũ ĩtũmaga njuĩrĩ iria ci cilia, iria nyamũ iria citũmaga cihũraga itumbĩ rĩcoke uterus rĩmwe no ci slow down. Koguo nĩ one, nĩ a risk factor, no ti absolute. Ti andũ othe mahũthagĩra emergency pill mekũgĩa ectopic, no nĩ one of the risk factors. Haya, Wambo, nilikuwa na mimba ya mshipa 206 na ni uchungu sana juu ilipasua mshipa na ilikuwa one month. Nĩ tũrona complain ĩno mũno makĩria ya rĩrĩ ruptured ke. Ruptured. Most people makoragwo marapchĩte. Unfortunately, that is the tondũ bũrũri witũ andũ maticĩkaga health care tene rĩ, wonaga andũ kaingĩ mekũrehwo marĩ rĩrĩa marĩ mahututi rĩ, kaingĩ cikoragwo cirapchĩte. Koguo nĩ andũ anini mũno mokaga mbere ya kũrapture, na nĩ wega mũno na nĩ tũkugĩte nĩ kũrĩ njĩra ingĩ, tondũ ya rupture gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga kũruta tube. No ĩngĩkorwo ĩtarapchĩte, ĩkorwo no ĩfit criteria tũkoragwo nayo ĩtagwo ya medical management, nĩ kũrĩ cindano tũngĩthecana, nda ĩyo ĩtige gũkũra na tube ĩkorwo ĩ spared. Kana ona ĩngĩkorwo ndĩrapchĩte, ĩkorwo mũndũ nĩ stable, nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota kũruta nda ĩyo ya mũkiha na tũtige tube ĩhone. Koguo kĩrĩa tũngĩthoma haha mũno nĩ andũ mona symptoms icio magathiĩ kũrorwo o tene kana nĩ ectopic. Angĩkorwo warĩ na ectopic mbere, thiĩ ũrorwo o wagĩa nda ũguo, ambĩrĩria gũcarania na ndagĩtarĩ waku ũmenye kana ĩno nĩ ectopic kana ĩrĩ ha, tondũ ĩngĩkorwo ya 4 weeks na ndĩrapchĩte kana 5 kana 6, no tũkũhe ndawa handũ ha gũthiĩ gũthĩnja tube ĩno, tondũ twathĩnja rĩu ũgũkorwo ũrĩ mũndũ wa IVF. Kana ũngĩkorwo wanathĩnjwo tube, ĩkĩtwo nda ĩno wamĩgĩa thutha wa tuboplasty, thiĩ ũrorwo tene. Na rĩu ĩ haha hena kaũndũ watarĩria kega. So does it mean hĩndĩ ĩno mũratheca nda ĩno, uga atĩ no mũhote gũtheca thĩinĩ wa mũkiha ũtuĩke spared? Ti mũkiha, tũthecanaga muscle. Muscle. Nĩ ndawa, nĩ mũthemba wa ndawa ici cihũthagĩrwo, one of them iria cithondekaga, ndikwenda kuga nĩ yake andũ matikamake, no nĩ ndawa ĩteithagia cells citige kũ multiply. Nona rĩu kana thĩ ka embryo gakũraga every minute, cells cikĩambĩrĩria cigĩthiĩ na mbere na kũ-divide, na kana kaga kanini gathiaga na mbere kũ-divide very fast. Koguo kĩndũ kĩra divide very fast, ũngĩmĩhe ndawa ya gũtigithia division, nĩ egũtiga kũ-grow, gagacoka karĩcopwo na tube ĩno ĩtigwo ĩrĩ njega. Tũmĩtaga medical management ya ectopic pregnancy. No ti andũ othe mangĩhũthĩkĩra mangĩthondekwo na medical management. No mũhaka ũkorwo tube ndĩrapchĩte, nda ĩno ti nene makĩria ya 3.5 centimeters. Twathima gĩthimi kĩrĩa gĩtagwo beta HCG gĩkorwo gĩtikĩrĩtie 500,000, I mean 5000, na akorwo hatirĩ na heartbeat. Acio nĩ andũ mangĩthondekwo na gũthecwo cindano. No ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ hakuhĩ na mũtaalamu ũngĩhota gũtheca na kũbuatĩrĩra kuona kana nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũra. Arĩa matangĩ fit medical management na matirapchĩte, nĩ kũrĩ arĩa mangĩhota o gũthĩnja tube. Rĩu tiguire nĩ kũrĩ ĩrĩa tũtinagia yothe tũkamĩruta. Nĩ kũrĩ arĩa ectopic ĩ haha, tũhotaga gũthiĩ gũthĩnja o hau he ectopic, tũkagucia ka ectopic na tube ĩyo ĩgacoka ĩkenyitithania ĩkahona. Koguo to mũhaka mũndũ arutwo ectopic. Na nĩ kũrĩ njĩra igĩrĩ cia gũthĩnja mũndũ. No ekwo laparoscopy handũ ha gũtinio, kana athĩnjwo ta ũrĩa andũ mathĩnjagwo magĩthĩnjwo CS, ĩrĩa twĩtaga laparotomy. Okay, thank you mũno. Na ngwĩciria kĩũria gĩkĩ kĩa rĩrĩ, ũhoro wa andũ hihi ta rĩngĩ mũndũ agĩte mwana rĩ, na rĩu ũguo nĩ after 9 years, ũngĩ nĩ after 10 years, ũngĩ nĩ after 11 years, na nĩ marenda kũgeria kũgĩa mwana rĩngĩ. Ĩyo nĩ topic Dr. Jane ũgũbatara ũke nĩgetha tũmĩrore. Nginya ũhoro wa IVF nĩ tũrorio mũno makĩria, na ndakwĩra ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo na topic ĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ fertility, kana ũhoro wĩgemaine na njĩra itiganĩte athuri na atumia mangĩhota gwĩkĩrĩra nĩgetha angĩkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ aikarĩte kahinda kanene atagĩte mwana, mũhote gũkorwo na interventions iria cingĩkorwo cikĩmũteithia. So ectopic pregnancy nĩ mwaruta nĩ kana medical management ĩrĩa mweka, mũtumia mũkũmũmenyerera atĩa na mũngĩmũ advice ĩ ndagagĩteng'ere mũno, ningĩ mũngĩmũ advice a get pregnant rĩngĩ after how long? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ tube ndĩ-affecta, gũtirĩ ũndũ, hatirĩ recurrence atĩ ndũ nĩ wagĩa nda narua. Tũkũma advice o ũrĩa tũheanaga advice ta ya miscarriage: thutha wa mĩeri 2, 3 wahona kĩronda, no ũgerie rĩngĩ. No no mũhaka wĩmenyerere, tondũ twauga angĩkorwo wĩna ectopic mwena ũmwe, wĩna risk mũno ya mwena ũcio ũngĩ gũgakorwo wĩ ectopic, na nĩ ũrenda ĩkanyitwo ĩtana rupture. Koguo ũkwenda ũgĩthiĩ Kahinda gacererwo, period yacererwo hanini, ũgatest, ũgathiĩ ũkarorerwo kana wĩna nda. Na nĩ kũrĩ nginya ithimi ici cia chemist cikoragwo ci accurate mũno thikũ ici. Wewe thiĩ ũgũre tũnyamũ twa gũthima kana thondekwo itana rupture. Okay. Dr. Jane, twĩre kũrĩa tũngĩgũkora na ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũngĩenda gũteithia nĩ ũndũ wa mathĩna ma fertility, tũteithie na namba yaku ya thimũ. Okay. Nĩ wega mũno. Wambui, ngoragwo obici ĩtagwo Gainakia, na Gainakia ĩkoragwo building ĩtagwo 40 Suites harĩa Hospital Road kana Upper Hill, ĩriganĩtie na Nairobi Hospice, ĩkang'ethanĩria na Nairobi Club, na ĩkuhĩrĩirie Kenyatta National Hospital. Namba ya obici nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũtuona nĩ 0745 55 2544. Tũcokere 07 45 0745 55 55 45 45. Ah, sorry. 07 Ĩna 45 nyingĩ mũno. 0745 0745 55 55 25 25 44. 44. Aha, tucokere rĩa mũico 072 0745 0745 55 55 25 25 44. 44. At least nĩ ũkũhota gũteithĩka. Florence, nĩ njona nginya ũngĩnjĩra no ende twaranĩrie, ngwĩciria no ũhote kwaranĩria na Dr. Jane Machira na nĩ ũgũteithĩka makĩria, ona kana onake no egũkũhe namba yakwa. Ũririkane ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga maita maingĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo maidia, ũgacokagĩria mwathani ngatho. Ũyũ nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka, mũkono ũgũrĩke, gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ thibitarĩ, ithuothe tũngĩtwara mbeca tũhone tũinũke mawĩra-inĩ maitũ. Bye bye, God bless you. Nĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, asanti. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Bwana Legathi, kwetu ni kuasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea injini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Mibango ya kwamũkĩra mũtongoria wa DCP rũciũ nĩ mĩkinyanĩru, thirikari ĩkiuga ndĩrĩ na ũru nake. Ndundu ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president kũrũgamio nĩ igoti. Mwaho wa mbunge gũkĩrĩra president nĩ kũmagiritania na ungumania makiuga nĩwe mungumania mũnene. Na president kũũria bũrũri wa Japan ũhũthahũthie mawatho ma thũgũrĩ ya indo cia Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nja wa bũrũri na itoka ciothe kũrĩa tũkinyagia rũthiomi rũrũ rwa Ũgĩkũyũ. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV na ĩcirĩkĩtie kwĩhanda thaa 1 kũrĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ngakĩhoka nĩ watindia wega, nĩ watindia mũthenya ũrĩ na thayũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci, nake mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko agagĩtwo Tracy Wairimũ. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2 2 4 8 8, na oho no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV na kũrĩa gwa Citizen Digital. Wathi kuo tũrĩ o kuo na ndũmĩrĩri icio nĩtũgũkorwo tũgĩcirora tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ. Na tũkĩambĩrĩria, kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua kiugĩte meharĩrĩria mothe ma kwamũkĩra mũtongoria ũcio mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩrĩru, ona gũtuĩka gũkoretwo na wagagu wa gũtumũka kwa ithagathago. Mũingĩ ũkiuga nĩ ũkawakinya kĩharo-inĩ kĩa ndege meharĩrĩirie ũũ wega kwamũkĩra kuma kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta, na thutha ũcio kwambĩka mũthabara nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa makarũgama taũni-inĩ itiganĩte. Gĩtonga wa Wambui no aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Dear Kenyans, ota Johana mũbatithania wa maandĩko munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala niwe wanĩrĩire mũbango mũgima wa gũka kwa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua thutha wa icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika. Malala augĩte Gachagua agakinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mathaa-inĩ ma mĩaraho, na thutha ũcio mũthabara wake ũhũrwo cabi nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ona gũtuĩka mũthabara ũyũ ũtanyĩtwo kũrũgama taũni-inĩ itiganĩte kũrĩa Gachagua na atongoria angĩ makarĩria mũingĩ. We urge the people of Kenya and the peaceful supporters of DCP to be at the airports as from 8 a.m. to receive our leader. This is the return of our king. Igũrũ wa ũguo Malala augĩte kwĩna mũbango wa gũthararia mĩcemanio ya Rigathĩ na Kenya, akiuga kwĩna atongoria a kaunti ya Nairobi mabangĩte gũtũma itoi mũthabara-inĩ ũyũ, na oho akiuga kwĩna mũbango wa gũkahũndũra ndege ya Gachagua nĩguo ndĩkombe kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta na ĩrorio na Gĩthumo. We call on the Nairobi business community to protect their property because the government has hired militia to wreak havoc in the CBD and its environs. In the event that his plane gets diverted to either Kisumu or Mombasa, he will still be received by our supporters. Malala orĩtie borithi gũkamahe ũgitĩri mũiganu makiuma kĩharo-inĩ kĩa ndege nginyagia Nairobi, na matikanagerie kũhũthĩka ũru nĩ thirikari ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wao wa gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. He also wants to caution trigger-happy police officers to know that the law, and I repeat, the law will get you into the dock alone. Do not take any unlawful instructions from your senior. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP morĩtio matikanatĩre gĩathĩ gĩa Gachagua makĩũrio makinye kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thaa 2 cia rũcinĩ na ũingĩ ũtarĩ woneka nĩguo kuonania icoka na uge wa Gachagua gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wake kwĩhĩtĩrwo nĩ thirikari. We shall be there in our numbers to receive our king. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui. Na tũrĩ o hau nĩ atĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩaugĩte thirikari ndĩrĩ na thĩna o wothe na gũcoka kwa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Bata nĩ akorwo arũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya gũtabania mĩcemanio ĩrĩa ĩbatiĩ kĩwatho. Oho mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte gũcoka gwa Gachagua bũrũri-inĩ no ta gũcoka kwa mũkenya o wothe, na rũhonge rũu rwĩho gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩrithio. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari ndĩrĩ na thĩna na gũcoka gwa Gachagua bũrũri-inĩ, no angĩkorwo nĩ agatabania mĩcemanio akorwo na marũa moko. Any rally, public baraza, As long as it's peaceful, the police will provide security, and it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, oh, of course, we have absolutely no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others. Mwena-inĩ wake munene wa borithi Douglas Kanja augĩte gũcoka kwa Gachagua no ta gũcoka kwa Mũkenya o wothe. Sisi kama polisi tunasema kuwasili kwake Bwana Rigathi kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Murkomen athing'ĩrĩirie atĩ maobitha a borithi mecemba gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya mũingĩ nĩ ĩgathiĩ na mbere o ta mũtugo na gũtirĩ thayũ ũgatharũrio nĩ arĩa merĩgĩrĩirwo kũnyita Gachagua mbaru. With proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby to provide security for anybody who would like to exercise their freedoms under the Constitution in a peaceful manner. Si wajibu wetu ni moja kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to the people, na kwa wale wote ambao mtu yote akivuja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msimamo wetu ni tunatarajia akifika atakuja tu kama Mkenya mwingine ule anaingia tu hapa nchini, halafu na anaelekea kulingana na mipango yake ile imepanga. Riboti ĩyo ĩgakĩharĩrio nĩ mwandĩki witũ gwĩtwo Njenga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ atũngĩtio igũtha nĩ igoti thutha wa mũcirithania Bahati Mwamuye kũrũgamia ndundu ĩrĩa President arombire ya kũhũrana na ungumania. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Akenya atano hamwe nao Dr. Magare Gikenyi kũhanda cira makiuga President nĩ agararĩte gatiba nĩ kũmba ndundu ĩno rĩrĩ kũrĩ na commission ĩgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya kũhũrana na ungumania. Riboti ĩno nayo tũkaharĩrio nĩ Mwangi wa Maina. Ndukũ ĩmwe thutha wa President William Ruto kũmba ndundu ĩrĩa ĩkuruhanĩtie honge 11 na kũmĩthukĩra wĩra wa kũhũrana na ungumania ĩgĩtongorio nĩ wabici yake, rĩu igoti inene nĩ rĩhũrĩte ndundu ĩyo mburĩki ona ĩtarĩ ĩrambĩrĩria wĩra thutha wa Kenya atano hamwe nao ndagĩtarĩ Benjamin Magare Gikenyi kũhiũka igoti-inĩ inene. Mũcirithania Bahati Mwamuye arĩ igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ wa Nairobi athanĩte itua rĩa President rĩtikae kũrutithio wĩra kana ndundu ĩno kwambĩrĩria wĩra o wothe nginya rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Athitangwo arĩa nĩ hamwe na honge iria ikuruhanĩtio ndundu-inĩ ĩno morĩtio gũcokia macokio mao igoti-inĩ gũgĩkinyĩria tarĩki 29 mweri ũyũ, rĩrĩ cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 9 mweri ũkĩte. Mũcirithania Mwamuye akĩenda ũthikĩrĩrio na ũtuithanio thĩinĩ wa thikũ 90 thutha wa kũgwetwo. Cira-inĩ wao athitangani moigĩte President arombire ndundu ya kũhũrana na ungumania mũgarũ wa watho nja wa mĩthingi ya gĩgatiba. Mongereire mawĩra marĩa President athukĩirwo nĩ gatiba ndarĩ na mahinya o mothe ma kũmba rũhonge o ruothe rwa kũhũrana na ungumania, magĩtĩtĩrithia President ndarĩ na mahinya ma kũruta wĩra wa commission kĩũmbe ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ gatiba ya EACC rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 79. Hĩndĩ o ĩyo moigĩte kuona ndundu ĩno ĩrĩtongoragio nĩ wabici ya President na mũingĩ nĩwe riboti itiganĩte iria irekereirio nĩ mũthũrimi wa mathabu igĩkuruhania wabici ya President na ciĩko cia ungumania hamwe nacio mũtambo wa SHA na eCitizen kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũrĩire. President na wabici yake nĩ kwĩhumbĩra marehumbĩra nĩguo matigathuthurio nĩ honge itiganĩte hamwe nacio EACC. Gũkĩrĩ ũguo athitangani merĩte igoti o tiga rĩrũgamirie wagarari ũyũ wa watho ũtũgĩru na ũthingatithia wa gatiba ũrĩ kĩgeri-inĩ. Mĩthingi ĩngĩ matemanĩtie igoti-inĩ nĩ atĩ ihinda rĩrĩa ndundu ĩno ĩkũruta wĩra rĩtiũĩkaine na ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ iria honge ikuruhanĩtio igairwo bajeti-inĩ na kuma ihumo ingĩ iria itatarĩirio, ũguo kũrĩ na ũgwati wa mũingĩ kũũrĩrwo nĩ mbeca. Athitangani makindĩrĩte cira wao makiuga ndundu ĩno nĩ yagararĩte wĩyathi wa bengi nene na ya mũtwarithia wa thitango cia mũingĩ kũringana na gatiba ĩrĩa yathanĩte honge ici itigathwo nĩ mũndũ kana rũhonge o ruothe mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra. Akenya aya athitangani merĩte igoti EACC nĩ yagĩte gwĩtetera kumana na mahinya marĩa ĩratunyũkithio rĩrĩ honge cia ũthuthuria iria nĩ DCI na NIS iria ikuruhanĩtio ndundu-inĩ ĩno itarĩ na mahinya o mothe ma kũhũrana na ungumania kũringana na gatiba. Na rĩrĩ ũteti wambĩrĩirie gwakĩrĩria, athitangani marauga ndundu ĩno ya kũhũthĩka ũru kũnyamaria arĩa marĩ na mĩrũgamo ngũrani mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Hĩndĩ o ĩyo athitangani merĩte igoti kũrĩ na mũthutũkanio gatagatĩ wa honge cia thirikari iria icagũrĩtwo rĩrĩ gũkuruhania honge cia thirikari wĩra-inĩ wa komishoni kĩũmbe cia gĩgatiba arĩ kũnyarara ũgayania wa mahinya. President William Ruto athiĩte na mbere gũtũngio igũtha nĩ rũhonge rwa magoti kumana na matua marĩa akoretwo agĩkinyũkia, maingĩ makĩoneka kwagarara gatiba na ciũria cia wĩra ũrĩa atari ake makoretwo makĩruta ikeyumĩria. Rĩu President egweterera itua rĩa igoti kũmenya kana ndundu yake ya mwanya ya kũng'ethanĩra na ungumania nĩ ĩkũheo rũtha nĩ igoti rwa kũruta wĩra ũrĩa arenda. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Na tũrĩ o hau ciĩgiĩ president nĩ atĩ ũrugarĩ wa atongoria gũkuruhanio na ungumania no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Na rĩu ambunge amwe nĩ morotete president nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ akoretwo akĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gwa kahinda karaya. Gĩcimũ Joseph nĩ aranĩirie na amwe a atongoria aya na atũharĩrĩria riboti ĩno. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Nĩ mĩario ya President William Ruto agĩũkĩrĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo thirikari nene na thirikari iria cia matũũra. Where does somebody find 150 million? Where? Kuona President tiwe wa mbere kwaria ciĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ, atongoria marauga President harĩ na ũndũ arenda kũhumbĩra, makiuga atĩ maya no maithori ma kĩũra gĩkuruhanio na ungumania bunge-inĩ. Ũyũ ũroiga atĩ parliament nĩ corrupt, nĩ mũkungi, na rĩu aranĩrĩra mũcemi tondu acemete mucemi mukungi uyu acemete mucemi akamuhuthira akona riu haria akinyite siasa ciake ni ciakinya muico, arenda kwiyaura gakuo kau aturite ekirite ka ungumania oige king'ethu mwane nau ena king'uru king'uru nake acoke orie atiriri king'uru mwane nau ena king'ethu. Riu hau niho turi. Ruto niwe wa muico wagirwo ni gukorwo akiaria uhoro wa corruption. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba arauga President Ruto nĩ mbica yake aratheria kũrĩ mabũrũri ma na nja kuona bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene. Rĩu nĩgetha onekane nĩ international community tondũ nĩareharĩria gũthiĩ unga America na kũu no akorio ciũria cia corruption rĩ, no mũhaka angĩraririe ũguo araririe. Ĩyo ĩretagwo ĩrarĩ stage managed, ĩyo ĩtagwo stage managed show. Ndĩroima ngoro-inĩ ya Ruto nĩ tondũ nĩ areharĩria gũthiĩ America na nĩ akorio wĩkĩte atĩa kũrũa na ungumania, nĩ akoiga nĩ mũraiguire ngĩra nginya parliament na senate nĩ corrupt. Wa Mũcomba arauga nĩ mũtugo na kĩronda gĩtakahona na ihenya kuona nĩgetha mĩtaratara ĩtiganĩte ĩhĩtũkio bunge-inĩ mbeca no nginyanagia cicenjanie moko. Nyamũ ĩno aretire presidential proclamation. Karua karandĩkirwo ka naihenya atĩ nĩ arehe EACC, nĩ arehe asset recovery, nĩ arehe anga andũ arĩkũ othe marabangwo na nĩwe executive president harĩa nĩwe ũkũmanya bara makĩrũa na ungumania. Karĩ hĩndĩ EACC yathondekwo, karĩ hĩndĩ asset recovery yathondekwo, karĩ hĩndĩ amenya nĩ gũkoragwo na wabici icio ciothe arandĩkire hau. Gũkĩrĩ ũguo Kenya nĩ morĩtio gwĩcũrania hĩndĩ ya gĩthurano arĩa magacagũra kũmarũgamĩrĩra na gwĩtuithanĩria gatagatĩ ka ngano na thawani. Bara ya ungumania ndĩgũthiraga ya tĩra na ihenya na rĩu mũrigo mũnene ũtigĩirwo we mũikia wa kura hingo ya gĩthurano gĩakinya ũgacagũraga atongoria ti ũndũ wa mũrengo kana kĩama. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo Joseph ĩkĩrĩ riboti ya Kĩng'ũru mwane nao arĩ na kĩng'etho. Tũgĩtigana nayo nĩ atĩ Ministry ya gĩthomo nĩ ĩtĩtĩrithĩtie gũtirĩ na thĩna wa arutwo a cukuru cia university arĩa marageria kũingĩra rũrenda-inĩ kũrora marĩhi merũ ma bithi ya cukuru. Kũringana na Minister wa gĩthomo nĩwe Julius Migos, university no irathiĩ na mbere na kwandĩkithia bithi njerũ iria arutwo magĩrĩirwo kũrĩha nenda-inĩ ciao. Bithi iria thirikari yugĩte inyihĩtio na gĩkĩro kĩa 15 nginya 40 harĩ igana na mũrutwo ararĩha kũringana na ũhoti wa mũciari wake. Exact amount that the student is supposed to pay will be in their portal, because it's a multiplicity of issues that we've done. So if there's a student who has a challenge, who is not understanding what they are supposed to pay, then they go to the university. There is a team there that will explain to them. It is not global. It's not that everybody is paying the same thing. It is, there is a cost of the program, but what you will pay is dependent on what is your level of need. And so it's not like we are here, 20 of us doing education, will pay the same thing. No, you will pay in accordance to what you are entitled to in terms of what is your vulnerability, what is your capacity to pay, and that is the basis. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ President William Ruto nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ bũrũri wa Japan rĩa kũmũrĩka kerĩ mawatho megiĩ wendia wa indo cia kuma Kenya bũrũri-inĩ ũcio ta makorobia na macani nĩguo ikahota kũingĩra thoko-inĩ na njĩra ya ũhũthũ. Mĩario ya President yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũcio ugĩte ũrĩ na wendi wa kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Wambui wa Macharia no aratũhinyĩria ici. Icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Japan, President ambĩrĩirie na mũcemanio na Prime Minister wa bũrũri ũcio Shigeru Ishiba, kũrĩa atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa angĩenda makinyanĩrio arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mũcemanio-inĩ ũyũ, President nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa Japan mĩtaratara-inĩ ya kũiga thayũ makĩria mũno mĩena ya Sudan ya mũhuro, Somalia ona Haiti. I had the Prime Minister of Japan mention that you have challenges of rice. We believe there is an opportunity for us to contribute to rice production globally, and therefore leveraging on Japanese technology, Japanese expertise with Kenyan and African assets of land, of human capital, we can together solve the problem of food globally. Thutha ũcio President ekinya kĩgomano-inĩ gĩa kenda gĩa TICAD kũrĩa arĩrĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mathomete kumana na kwĩyũkĩrĩria gwa bũrũri ũyũ wa Japan, maũndũ marĩa augĩte mabataire kũhĩmbĩrio nĩ mabũrũri mangĩ. Honorable members, as a smart city, Yokohama demonstrates how research, innovation and human ingenuity can transform societies and build resilience, future-ready communities. This city embodies the promise that with vision and sustained effort, meaningful and inclusive development is possible. Gũkinyĩria rĩu aigithia 123 nĩo marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. President akiuga nĩ mateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ona gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria mũno rũhonge-inĩ rwa mĩako, hinya wa thitima oro ũndũ ũmwe na ũthondeki wa indo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata gabira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF nĩ kĩregete kũregeria makinya mahiũ marĩa gĩatacũkĩirie bũrũri wa Kenya kumana na mĩgendere ya macambĩki ngucanio-inĩ hĩtũku. Rĩu namba ya macambĩki ngucanio-inĩ ya Jumaa ĩno ĩkĩrũgamĩra oro 27,000 nayo ministry rĩu ĩkĩongerera ceceni cia kwĩrorera cia ngucanio ya Kenya na Madagascar nginyagia ceceni 13 kũrĩa kũgunĩkĩte nacio ero ici nĩ taũni ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. On Sunday, we had 60% allowable in the Kasarani Stadium, and even now we have not received any news from CAF on increasing the numbers, even though FKF, because of the good game we had on Sunday, they have appealed for more numbers, and I think as we go forward, we will be hearing from CAF if they have allowed more numbers. But the most important thing is that as Kenyans, let us continue to support our team. We have increased the fan zones, which also worked very well on Sunday. Right now, we have increased the numbers. We had around 8 fan zones on Sunday. Now we will have 13, across the city. Na tukiuma gũkũ Nairobi nĩ atĩ gavana wa Kericho nĩwe Eric Mutai agakinya mbere ya mbunge ya Senate gwĩtetera kiumia twerekeire mũthenya wa gatatũ aramithi na gatano. Mũtaratara ũyũ ũheanĩtwo nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi thutha wa rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthikĩrĩria thitango iria igũmĩire gavana ũcio kwaga kũnyitwo mbaru. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ President Ruto augĩte magavana amwe nĩ makoretwo makĩhaka maseneta nĩguo mage kũhagũrwo. Thutha wa ma MCA 33 harĩ 47 kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũhagũra gavana wa Kericho Eric Mutai tarĩki 15 mweri ũyũ na gũkĩgĩa na ngahĩha gĩikaro-inĩ kĩu kũrĩa ma MCA amwe maguraririo. Rĩu ũhoro ũcio ũrĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate. Kũringana na watho, Senate no yũmbe kamĩtĩ ya mwanya ya memba 11 kana gĩikaro kĩa mbunge yothe. No rĩrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ Aaron Cheruiyot endekithirie gavana athikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mwanya, rĩendekithia rĩake rĩaikio nja ona thutha wake gũtarĩria ũrĩa njĩra ya kamĩtĩ ya mwanya kana gĩikaro gĩothe ikoragwo na maumĩrĩra mamwe. If you look at the statistics, if I'm not wrong, Mr. Speaker, this must be the 17th or 18th impeachment that you are considering. And almost all, Mr. Speaker, have been considered almost in equal number, some by way of special committee, and nearly an equal number also, Mr. Speaker, by plenary. And both routes have returned the two possible verdicts, which is either to confirm the charges, Mr. Speaker, or fail to confirm the charges in equal measure as well, Mr. Speaker. Thutha ũcio Speaker nĩ atarĩirie mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo rĩrĩ mbunge ya Senate kũringana na watho ĩrĩ na thikũ 10 gũthikĩrĩria thitango iria igũmĩire gavana Mutai na gũikia kura igũrũ rĩa itua rĩa kũmũikia nja kana kũmũhonokia. The Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, 27th of August 2025, Thursday, 28th of August 2025, and Friday, 29th of August 2025. The Senate is hereby accordingly guided. Thitango iria imũgũmĩire nĩ hamwe na ũhũthĩri mũũru wa wabici, kĩmenyano akĩandĩkana mawĩra, ungumania gatagatĩ ga thitango ingĩ. Gavana no atue itua rĩa gũkinya we mwene gwĩtetera kana kũhĩtũkĩra wakiri wake kana mawakiri make. Thutha ũcio maseneta magacoka maikie kura na kũhagũrwo gwake kũngĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 kĩa maseneta arĩa magakorwo mbunge. Gavana Mutai no kũinũka akainũka, no mangĩaga gũkinya mũigana ũcio ndereti ĩyo nĩ gũikio ĩgaikio nja na gavana acoke wĩra. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ President augĩte mbunge ya Senate ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ungumania, magavana amwe makĩhaka maseneta nĩguo mamahonokie rĩrĩa kũrĩ na ndereti ya kũmahagũra. Rĩu wa gweterera nĩ kũrora ũrĩa maseneta megũtereba gĩikaro gĩkĩ thutha wao kũgwetanio na ungumania nĩ President, na kana President nĩ ekũgweta maseneta na ambunge arĩa augĩte marakũria na gũtabania ungumania. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki na riboti ĩyo yaku nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria. Twambe tũkunde tũmaĩ ĩndĩ twacokereria tũrĩ ona mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Hello, muoragia nĩrĩ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ. Aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ, maya nĩ ma project namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 800 ma 50 na installment nĩ 895. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muku, riu we. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku gĩa Christmas. Ndorĩragio nĩ kĩheo. Niĩ ndiriganĩirwo nĩ ũhoro wa mbeca ciakwa. Ndinaiga nĩ ũriganĩirwo ta gĩkeno rĩ, rĩu nĩ ngũrĩhwo. Kaĩ haha ndĩrarĩhwo mbia cigana? Nĩ ũrona ingĩka atĩ nacio ndigane na bamĩrĩ. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ngũnyite ũgeni ikereka-inĩ rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa tũkũharĩrĩirie. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rita rĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũtabanĩtie kĩgomano kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria thĩna wa ũritũ wa gũthoma kana dyslexia ũrĩa ũtũmaga andũ aingĩ kũgiĩka gĩthomo-inĩ kĩao nĩ gũkorwo mangĩaga gũthũrimwo thĩna ũyũ ũmenyeke monagwo ta marĩ gwĩtua maretua amu ũngĩmarora maitho maũndũ ũngĩmarora na maitho maũndũ mao mothe nĩ makinyanĩru. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ kuonekete bata wa arutani a thukuru cia natharĩ gũkorwo na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ dyslexia nĩguo gũkũranaga ciana ici rĩrĩa ciambĩrĩria gĩthomo nĩguo ikahota kũheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Wangũi wa Mwangi nĩ akinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Ceceni-inĩ nene ya bũrũri ĩgiĩ gĩthomo kĩa mwanya gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani, Nairobi, nĩ gũthaganĩtio kĩgomano kĩa mwanya gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩgiĩ thĩna wa ũritũ wa gũthoma kana dyslexia gĩkĩrehe hamwe ataaramu, arutani o hamwe na areri. Nimekuja hapa sio tu kama tu msemaji wa serikali lakini pia kama mzazi, kwa sababu tunajua kwamba watoto ambao wana dyslexia wengi hawaeleweki. Hawaeleweki kwa nini ambapo hawasomi vizuri kama watu wale wengine. Nĩ ciana njũgĩ mũno, onokorwo nĩ kĩndũ ta kĩrĩa twĩtaga IQ, makoragwo na IQ ya igũrũ mũno, no gwakinya nĩ gũthoma, kũmenya kũnyitithania ndemwa na mĩgambo nĩguo mahote gũthoma, hau nĩho hakoragwo na thĩna. Mwana ũciarĩtwo na thĩna ũyũ wa dyslexia maũndũ make mothe nĩ makinyanĩru, na ũguo atangĩkwo ũthuthuria amenyeke ahota gwĩkora na ihinda iritũ akĩonwo tarĩ kũrega ararega gũthoma. Koguo no nginya tũmathomithie ũrĩa brain yao ĩkũhota gũthoma, na maheo support ĩrĩa yagĩrĩire nĩ arimũ arĩa mena ũtaaramu wa dyslexia, ciana icio nĩ icokaga ikahota gũthoma, ikahota kwandĩka, ikahota gũspell wega. This conference confirms the potential of the children with dyslexia. And we have seen time and again, as an institute with special needs, every child can learn. It's with the condition. Thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ na marĩ na igweta marĩ na thĩna ũyũ wa dyslexia, no ti ũndũ ũmagirĩtie gwĩka maũndũ manene, kĩonereria kĩa atĩ mangĩgĩa na ũteithio ũrĩa wagĩrĩire no makinyanĩre gĩthomo-inĩ na ũtũũro-inĩ wao. Ukimwona yule Richard Branson ni mmojawapo, tunasikia pia Henry Ford ambaye alitengenezea gari la kwanza, tunamsikia pia mwingine Thomas Edison. Andũ aya mangĩsupportwo, maheo mathomithio nĩ arimũ mara erewa dyslexia nĩkĩ, nĩ andũ matuĩkaga andũ anene mũno. Ceceni ĩno ya Kise ĩrarĩra mĩtaratara ya ũrĩa kũngĩkorwo na ceceni cia gũthũrima ciana na gũkũrana mathĩna ta maya kuma o kĩambĩrĩria. This particular condition requires early detection. Early diagnosis is very important so that you can be able to give early intervention. Twĩna matanya mana. Wa mbere nĩ ũrĩa arimũ aitũ megũtrainwo nĩguo mahote kũmenya dyslexia na ũrĩa mekũhota gũsupport dyslexia, na tũkahoya mũno nĩ tũkũhota kũgĩa na collaboration na Council of Governors, tondũ cukuru ici cia chekechea harĩa kindergarten nĩ devolved kwĩ county. Arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩrĩria thĩna ũyũ wa dyslexia bũrũri-inĩ nĩ maragathĩrĩria makinya ma bata marĩa makinyũkĩtio. Already nĩtũrona dyslexia rĩ nĩ included in the Disability Act. That is a very big step, tondũ rĩu ciana iria irĩ na dyslexia rĩ nĩ irahota kũ register with the Council for Persons with Disability na magacoka rĩu kũheo ũteithio. Ndũmĩrĩri kũrĩ aciari na areri a ciana ici irĩ na ũritũ wa gũthoma nĩ matikae gũkirĩra ũhoro ũyũ, no mamathe ũteithio ũrĩa wagĩrĩire, amu ti kuga matingĩthoma, no kũbatara mabataraga kũrũmbũiyo na njĩra ya mwanya gũkĩringithanio na arĩa mahotaga gũthoma na kũnyita maũndũ narua. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ĩkĩrĩ riboti njega nĩgetha ndũgagĩkire ũkauga mwana wakwa ndendete mabuku, no akĩigua ona kwaga gũthoma kũu no ũkorwo kũrĩ o thĩna, na nĩ wega ũkĩmenyeka o gatene. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ arutani rungu rwa KUPPET nĩ mareganĩte na mendekithia ma mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa kwenda ũramati wao ũtwarwo rungu rwa thirikari cia matũũra. Mwandĩki mũnene wa KUPPET Okello Misuli augĩte nĩ ũgwati kũmatwara rungu rwa ũramati na ũrũgamĩrĩri wa kaunti, kuona kaunti cionanĩtie kũremererwo kũrũgamĩrĩra honge imwe ta ũgima wa mwĩrĩ na mathomo ma natharĩ. KUPPET marauga rũhonge rwa gĩthomo rũbatiĩ gũikara rungu rwa thirikari nene. Teachers of this country cannot accept to be under MCAs, by the way. It is likely also to bring the ever-yawning inequality that we have experienced and marginalization that we have experienced in this country. And those are the key issues which are there. If we were to accept devolution, then it means that we are sure that we have defined education to be an equalizer, and therefore every county has the same standards of facilities, every country has got the same understanding and can pay their teachers well. Jambo lingine natakana mzee wa kazi Raila hawa anaambia Ruto na serikali ni kwamba wale ambao wanaenda katika boarding schools wana malipo ya juu sana. Tuondoe boarding schools. Tukuwe na msimu ambayo wanafunzi wote wanaenda kwenye day school na wanarudi nyumbani kana wazazi wao. Na hivi ndio vile iko katika dunia nzima. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ rũhonge rwa waki wa barabara nĩruo KENHA nĩ rwanĩrĩire kũhingwo kwa mũthiũrũrũko wa ndaraca ya Kamandũra ĩrĩa nĩyo riumĩrĩro rĩa barabara ĩrĩa yaramirio na kuma Westlands na Nairobi nginyagia itũũra rĩrĩ rĩa Kamandũra. Nĩ ĩmwe ya ndaraca iria ibangĩtwo kũrĩkio hamwe na ingĩ iria ciatiganĩirio itarĩkĩtio tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩgũtwarithio na mbere. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩacerete mwena ũcio na akahũndũka na riboti ĩno. Aramati a barabara nene bũrũri-inĩ KENHA nĩ manĩrĩire kũhingwo kwa mũthiũrũrũko wa ndaraca ya Kamandũra Limuru nĩguo kũhe mweke mwene kandarathi gwaka na kũrĩkia mũthiũrũrũko ũyũ. Kũringana na KENHA, mũthiũrũrũko ũyũ ũkũhingwo kumagia tarĩki 22 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 31 mweri wa 10, gũkũ gũgĩkĩrwo ibaũ na imenyithia cia kuonereria ahũthĩri a barabara ĩno kũrĩa ngari cionereirio nĩguo gũtikagĩe na mũhatĩkano. Mũthiũrũrũko ũyũ noho hatanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwa tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa kũringana na president gwakwo kwayo gũtanyĩtwo kwanjĩrĩrio mweri ũkĩte. Haha nĩho rĩitĩrĩro rĩa ngari ciothe nĩgetha o ngari akorwo nĩ ĩrathiĩ na Naikuru, ĩrathiĩ na Naivasha, ciothe ciothe cicemanagia haha. No njũrie president ahiũhie ona mbeca iria mũbango wa mbeca iria ciaigĩtwo cia gũthondeka barabara ĩno cidisbandwo nĩgetha andũ othe mekĩte barabara ĩtuĩke ya gwĩka atĩ ya gũthondekwo na ihenya. Ahũthĩri arĩa mekũhutio rĩrĩa wĩra ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ maiyũkĩtie watho ũyũ marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa gũteithĩka kumana na tabarĩra iria thirikari ĩratwarithia na mbere. Mau Summit ya kũhaha nĩgetha jamu ĩrĩa barabara ici iracemania ĩkorwo ĩna allowance ya ngari kwage jamu. Na rĩu tũngĩkĩaga jamu transport nĩ kũhũtha na kĩrĩa area nĩ kũhingũka. Cirĩke na ithondekwo wega na tũthondekerwo kũndũ kũrĩa kwĩna gwa gũkĩrĩra tũgekĩrĩrwo kĩ footbridge. O ũrĩa mona ngari nĩ makũrĩa macenjeirie tũtwarwo kuo tondũ nĩ twagĩthamio haha ũũ, tondũ yakĩhingĩrwo mwena ũrĩa wa maĩ mahiũ na ĩhingwo ĩno ya Rwakai na ĩhingũrwo na gũkũ rũgongo rĩ, tũgũgĩthiĩ kũ? No thirikari ĩtuonire tondũ tũtikĩrĩ na hinya wa gwĩtetera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandũra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tukiuma Kamandũra nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Othaya nĩ ĩthingatĩtwo kwenda gũtaũkĩrwo ũrĩa matua marĩa maratacũkio nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũikia kabirũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩa mangĩhota gũthũrima tabarĩra cia thirikari, mĩtaratara mĩerũ yayo, ũndũ ũmwe na ũruti wayo wa wĩra wa atongoria ao. Rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ kũgĩte na mũrurumo mũritũ wa ũtongoria mũrũngĩrĩru kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Ayuthi arĩa matũraga icagi-inĩ morĩtio kwaga gũtigwo na thutha itemi-inĩ rĩa kũrũĩrĩra ũtongoria mwega na mũkinyanĩru. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kĩgomano-inĩ kĩa mathomo ma gũtaũrĩra mbeũ njĩthĩ mwena wa Othaya ũrĩa mangĩũria ciũria ikoniĩ tabarĩra iria irakinyanĩrio matũra-inĩ mao, ũrĩa mangĩkuruhanio ũruti-inĩ wa mawoni rĩrĩa cikaro icio ciarehwo matũra-inĩ, ũndũ ũmwe na gũkinyĩra ciĩranĩro iria merĩirwo. We have been empowered gwĩka social vetting na no tũhote gwĩka social background ya andũ arĩa tũngĩenda gũcagũra, actually kinya arĩa marĩ kuo thaa ici na arĩa tũgacagũra gĩthurano gĩkĩ tũrorete, twĩna information. Mũndũ ũtaroĩ maũndũ marĩa mũmbunge agĩrĩire gwĩka atĩ ona kũngĩkorwo na mũswada, kũngĩkorwo na project thĩinĩ wa constituency yaku, what steps atĩ makinya marĩa magĩrĩire kuoeka nĩguo kũhakikisha mũradi ũcio nĩ wathiĩ na mbere rĩ, nĩ twatuĩkaga gũthoma from the starting and to the end of the project. Mbeũ njĩthĩ ĩno ĩrĩa ĩgwetetwo gũkanyita itemi nene harĩ gũtuithania nĩa makamatongoria kuma mwaka wa 2027 na gũthiĩ na mbere, no ĩrendwo kũhĩmbĩria ndeto cia maũtu-inĩ wa matua mao handũ ha gũtũra mathiũrũrũkĩtio na mĩhuhu. Okorwo nĩ ta finance bill yarehwo, nĩ magũhota gũtaũkwo ĩrauga atĩa, mathiĩ step by step. Na article 35 ya gatiba nĩ ĩrauga access to information nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na rĩu nĩ mamenya atĩ gũtirĩ information ona ĩrĩkũ ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matangĩmĩ access. Knowledge ĩyo nĩ kũmahotithia, kũma empower, kũmenya atĩ mũndũ fulani nĩ mũndũ mwega, policy ici ararehe kana aratwĩra nĩ njega kana ti njega. Mathomo maya makinyanĩirio kũrĩ o nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kĩa Generation Youth thĩinĩ wa thikũ 2 hĩtũku. Muoroto wake arĩ gũkinyĩra mũyuthi wothaya handũ ya rũma. Mbeũ njĩthĩ nĩ matiganĩtio, mathiaga makaheo kĩrĩa maheo, magacagũra mũndũ, kana makaũthi public participation. Mangĩmenya maũndũ ma social auditing, mamenye maũndũ ma ĩrĩa twĩtaga public expenditure tracking, no mone ũrĩa mbeca ciao, magoti marĩa makĩrĩhaga marahũthĩrwo nĩ the relevant authorities. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ atĩ thukuru wa mũthingi wa Mwĩreri mwena wa Juja Farm kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũhetwo riri mwerũ, rĩrĩ mathukuru merĩgĩrĩirwo kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Aikari a itũũra rĩrĩ maugĩte thĩinĩ wao kana thĩna wao mũnene nĩ wagi wa barabara njega na thitima, makĩenda atongoria a mwena ũyũ kũhingia ciĩranĩro ciao. Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thukuru ũyũ wa Mwĩreri ũkoretwo ũtekwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwa ihinda iraya, no rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhumbwo ũthiũ mwerũ thutha wa gwĩkĩrwo tairo. Gũkũ wabici ya mũmbunge wa Juja George Koimbũri rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF ĩkĩrugũria waki wa irathi 5 njerũ. Hii shule yetu tukichukua nafasi ya uongozi ilikuwa imeachiliwa, na nyinyi mnajua hivyo. Kutoka wakati wa mkoloni hii shule hatukuona maendeleo ya serikali, lakini wakati niliingia nilisema gutire mwana wa nda na wa mugo, lazima tuhudumie kila mkazi wa Juja. Nikasema lazima tuboreshe elimu ya watoto wetu. Ĩndĩ aikari a mwena ũyũ maugĩte thĩna wao mũnene nĩ wagi wa barabara cia kũhungura matũũra ma mwena ũyũ, hamwe na kwaga gũtambĩrio thitima mĩciĩ-inĩ yao. Wenda maũndũ maku magĩre gũkũ, tũrorere bara na thitima indo cigana. Na agĩtwĩra thitima nĩ igũka mwena ũcio, na tũtirĩ twaciona nginya ũmũthĩ. Maratathi maiyũrĩte kũu ma andũ ana haha, nĩma andũ ana haha kĩanda mwĩ gũkũ twĩkuo nĩ tondũ maratathi maitũ maiyũrĩte kũu, na tũtũrĩte nduma-inĩ, tũraiywo ng'ombe, tũkaiywo mbũri. Mũheci nĩ ihoya ingĩhoya haha ũguo ũtũthondekere, onakorwo nĩ harĩa ũguo assembly ground haitwo maramu hoke igũrũ. Mũmbunge Koimbũri akĩgathĩrĩria thirikari nene nĩ gũcokereria waki wa barabara nene ya kuma Juja Farm gũthiĩ Komo Thika, akĩenda mwene kandarathi ũyũ kũhanyahanyũkia waki wa barabara ĩno. Contractor rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ acokereirie site, na nĩ tũrathiĩ na mbere gũkĩrora wĩra wake ũrĩa arathiĩ na mbere akĩrutaga, tũgakĩmũria ateng'erie bara ĩyo tondũ twĩna bata mũno na itũũra rĩrĩ na matũũra maya mena gũkũ kĩanda athi gũikũrũka ũguo nginya kũrĩa Mwĩreri. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no ĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cirĩ gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Nĩũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar, wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075, nĩyo 011 34 54 075, kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngũnyite ũgeni ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mũthia tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako na ciũria ciregarĩka kũrĩa iharo-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ athaki a Harambee Stars nĩ mathiĩte na mbere gwĩthagathaga mbere ya ngucanio yao ya ikereka rĩa quarter final gatano gaka. Stars magatũngana na Madagascar Juma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Rĩu athaki timu-inĩ ĩno makiuga marĩ cemba a Kenya magĩthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. For us kama wachezaji, is a good honor ku represent country yetu mpaka hiyo stage tumefika, and I believe pia support wa Kenya wamenipatia ndio naweza sema imesaidia tufike that place so far, na naweza encourage mafan wazidi kukam na kutusupport wherever they are wakinini. I believe tutawapatia good show coming on Saturday, Friday. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ thukuru wa Kakungulu kuma Uganda nĩyo ĩrĩ mbere na pointi 16 macindano-inĩ ma mathukuru gĩcigo-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro mũthako-inĩ wa hockey. Gũkinyĩria rĩu, hockey ĩno ya imwana igathakwo na kũhotanwo nĩ thukuru ũrĩa ũgakorwo na pointi nyingĩ mũthenya wa rũciũ. Kakungulu magũthire M-Pesa Academy na bao 4-0. St Anthony Boys nao makĩanũra Kiondondo ya Uganda na bao 6-0 na kũmatiga marĩ kerĩ mũrũgamo-inĩ. Rũciũ Kakungulu ĩgatũngana na St Charles Lwanga, kũrĩa no nginyagia mahote nĩguo gũka kana gũtuĩka ahotani. Hii ni siku yetu ya 4, tutamaliza kesho. Timu zimekuwa nzuri sana. Waganda wameonyesha mchezo mzuri na pia timu za Kenya zinacheza vizuri sana. Kwa siku ya leo kuna timu ya Kenya St Anthony na Charles Lwanga kutoka kule Coast. Wanaonekana wako na dalili ambayo inaonyesha kwamba wanaweza chukua gold. Tunategemea game yao ya kesho kati ya Kakungulu na St Charles Lwanga. St Charles Lwanga wakishinda ile game watachukua gold. Wakidraw na Anthony kutoka kule Kitale ishinde game zake zote pia watachukua gold. Kwa hivyo tunaombea timu za Kenya ushindi na wako na ile uwezo ama capability ya kuchukua hii gold. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya Sudan na Senegal nĩcio cia mũthia kũgata tigiti wa ikereka rĩa quarter finals ngarangano-inĩ cia CHAN cia mwaka wa 2025 thutha wa ngucanio cia Hawaii. Senegal arĩa nĩo ateteri a gĩkombe kĩa mbĩtĩka ici maroimire draw ya 0-0 na Sudan Hawaii kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa na kũmatha pointi 1-1 iria irathomithirie kũingĩra magũrũ raundi-inĩ ya kweherania. Nakuo Zanzibar, athaki a Super Eagles kuma Nigeria arĩa maikĩtio nja wa hibitano ici maragũthire Congo na bao 2-0. Sudan ĩgakũrana na bũrũri wa Uganda, nao Sudan makũranie na Algeria. Ikereka rĩa quarter finals kana ikũrũka rĩa quarter finals nĩ gatano na Jumamothi ĩno. Congo have increased their advantage. Well, these goals have come too late for Nigeria when the pressure was already off, when they were already out. But they're all Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩhandire thaa 1, na ngakĩona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, no ngũrora ndũmĩrĩri 2 tu. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo David Wachira arakiuga aratwĩrora arĩ handũ hetagwo Car Wash Comfy Inn, akiuga ngeithĩria mami na baba marerora kuma kũrĩa Gĩthũrai 45, nĩo Monica Wachira na Joshua Kĩrũbi. Sospita akĩrĩ kũrĩa Mala nake nĩ agĩtwĩrora. James Kĩhũngi akiuga arĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrũnyũ wa Nyororo. Na wa mũthia JM Karanja arakiuga aratwĩrora kũrĩa Kenyona. Ũgĩ na wĩroreri mwega, tũcemani ciarĩki kwĩhanda thaa 3 nĩgetha tũkorwo twĩna maingĩ makĩria. Na ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ tũkĩrora thĩna wa mbegũ cia mwana wa kahĩĩ kũregera nda. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci, nake mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko agagĩtwo Stacy Wairimũ. Tũcemani ciarĩki kwĩhanda thaa 3. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Jinufaishe na peta. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Masomo yamebobea. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans. Jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment, deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania, na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mr. Mwangi. Hey. Surprise, surprise. Rohiri, Bikoli, Fara, nginya ngano nĩ mũragethire. Nginya ngano nĩ tũragethire mbona gĩthingithia. Pia o ta ũrĩa twerĩte customer aitũ nĩ atĩ twaruta ngano nĩ tũgwĩkĩra rũgiri na bara na beacons ciothe, na nĩguo tũgĩkĩte. Arĩa magũrĩte nĩ thengio mũno, na arĩa matenyitĩire kanyamũ kega gũkũ Bahati Greens tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ũkaigwatĩre Bahati Greens with Hiso Properties. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hyssop Properties, a culture of trust. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge, o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya, nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya borana. Na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩkĩra ihũa ngingo-inĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu nĩetĩkĩrĩtio gwĩtia kĩheo harĩ ye, kĩheo kĩrĩa ekwenda. Na rĩu mũndũ ũcio ũngĩ no nginya aheane kĩheo. Nĩmwaigua? Inyuĩ rĩu mũikare haraihu na Baki, mũtikagerie kũmũkuhĩrĩria. Wona waikara hakuhĩ nake, egũgwĩtia thimũ. Eterera, rekei ndĩmwĩre inyuothe, rĩu mũndũ ũrĩa ũkũnjĩtie kĩndũ o gĩothe gĩkĩrĩte 100,000, niĩ ndehĩta ndikũmũnengera onakĩ. Mũtumia mũkarĩ mũkarĩ. Nĩ logic ĩrĩkũ mũkuona mwathaka mũthako ta ũyũ wa ũrimũ? Nĩ kũrĩ magic na logic ĩtũhanĩkagĩra o mũthenya, no rĩu ithuĩ tũticokagia ngatho. Nĩ ihinda rĩa ciũria, no ũĩ Father Christmas kũrĩa aikaraga? Father Christmas aikaraga kũndũ kũrĩa kũhehu mũno. Frinji-inĩ? Aca, ndinauga frinji-inĩ. Nĩ kũ kũngĩ rĩu kũhehu? Nĩ nyũmba itũ hamwe na ithuĩ. Ĩ we nĩ wagĩa anja. Ho ho, ikaraga nake nyũmba ĩmwe. Father Christmas wa ma nĩ ũrĩkũ? Nĩ ithuĩ ithuothe, ithuothe twĩ Father Christmas. Nĩ tondũ tũnyitanagĩra hĩndĩ ya gĩkeno na tũkanyitanĩra hĩndĩ ya kĩeha. Kwoguo ithuĩ twĩ Father Christmas. Correct. Mahinda mamwe nĩ twagaga gũkenerera na rĩu tũkaga kwendithanĩria mawega kũrĩ andũ arĩa twendete. Rĩmwe tũkaga kuona wendo harĩ mũndũ, tũgacoka tũkaga kũhoyana mũhera, na rĩmwe ithuĩ tũkonania marakara. No mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũre Father Christmas maũndũ marĩa twagaga kũmauga. Nĩ ma. Nĩkĩo ithuĩ tũrathaka. Rĩu nĩ mwanyita? Niĩ mbere-inĩ ndeciragia atĩ nĩ mũthako wa ciana, no rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya hena ũrutani mũrikĩru. No twambĩrĩrie. Ihenya nĩ rĩaki? Ndũrĩ wathaka mũthako o wothe. Kambia ndĩrenda ũmenye niĩ nĩmenyerete gũthaka mĩthako, na ũyũ nĩ ũmwe wa mĩthako ĩyo. Nĩnjũĩ kĩrĩa ndĩrenda kuma kũrĩ we. Niĩ rĩu ndingĩhota ate kwĩra Muku na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ndakandiganĩrie mũthenya ona ũrĩkũ. Ũmũthĩ nĩ ngũkuonia ũrĩa njiguaga na ngwĩre ndĩrenda tũtũranie nginya tene. Wĩharĩrie, ndĩrenda gũgwĩkĩra ihũa ngingo. Nĩ wĩgwatĩire ngoro yakwa. Njĩra nĩ atĩ ũngĩ ũrenda. Nĩ ngũkwĩra. Thikũ ici nĩ ndĩraria maũndũ maingĩ mũno itegũconoka. Reke tũthake. Ona ndũkagerie gwĩciria. Kavia nĩ ngũĩ, nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa ũrenda kuma kũrĩ niĩ. Ndigũcenjia rĩciria rĩrĩa gũkũhe we ndigano Kavia. Hatirĩ ũndũ ona ũmwe niĩ ngũcenjia. Eni eni, rĩu nĩ niĩ ndahotana. Ah, nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ? We. Woisha. No ũrie kĩũria. Njũria. Ingĩkũria kĩũria kĩrĩkũ? Nĩ ũhete kanya kanene mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũmũthĩ nĩ gwa thigũkũ. Ndũkarakare. Niĩ rĩu ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe watuona. We rĩu no ũhenanie. Nĩ nyendete kũhenania mũno. Ũhenanagia nginya mũtũrĩre wa kawaida, makĩria mũtumia waku. Samar, weru ndũkagerie kũhenania. Ndĩiyĩra mũthako, ta njĩra, ingĩhenania atĩa? Mwarĩ wa maitũ no nginya nĩ arahenania. Inyuĩ ndamũthaitha mũmũrore wega. Nĩ njũĩ nĩ eyohora maitho. Wahota atĩa kũmenya? Nĩ kuga onawe nĩ weyohora maitho. He, mwarĩ wa maitũ, ũmenye niĩ nĩ ngũĩ kuma tũrĩ anyinyi. Nĩ ndĩrakuona wega kũhũthĩra maitho ma ngoro. Nĩ wahotana. Ũrenda atĩa? The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Mr. Mwangi. Hey. Surprise, surprise. Rogiri, Bikoni, Fara, nginya ngano nĩ mũragethire. Nginya ngano nĩ tũragethire bwana gĩthingithia. Pia o ta ũrĩa twerĩte customer aitũ nĩ atĩ twaruta ngano nĩ tũgwĩkĩra rũgiri na bara na beacons ciothe, na nĩguo tũgĩkĩte. Arĩa magũrĩte nĩ thengio mũno, na arĩa matenyitĩire kanyamũ kega gũkũ Bahati Greens tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ũkaigwatĩre Bahati Greens with Hiso Properties. Nayo nayo, hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hyssop Properties, a culture of trust. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu, na kusugua sugua hakutatoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya, nĩgũkinya. Is Mũgithi. Mũgithi, Mũgithi, Mũgithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩ kwa nyina wa Gathoni, kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana, na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia, na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapiri thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi, nĩ tũcemanie. Ngwĩre. Njĩra. Ngwĩre. Ĩ njĩra, please. Ngwĩre. Anuj niĩ Anuj. Anuj. Anuj rĩu. Niĩ rĩu njĩtagwo Anuj. Njĩra. No wega. Nĩngũkwĩra. Anuj. Niĩ niĩ rĩu nĩ nĩ rĩu wendo. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Kenerai. Rĩu nĩ twendithĩria andũ othe Merry Christmas njega. Please, harĩ ũndũ ũkugaga ndagũthaitha geria kũnjĩra kamũira Maruthika okĩte anjĩtie kĩheo gĩake gĩa thigũkũ. Ũkugaga atĩa? Anuj, niĩ ndĩrauga Marvika. Muku. Karĩ kĩ? Ũrarĩra nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ? Muku, rĩu we. Ehe. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku gĩa Christmas. Ndorĩragio nĩ kĩheo. Maithori ma gĩkeno. Karĩ kĩ gĩkĩ amũhe? Nĩ mũgũnda kana nĩ njeti? Akorwo nĩ gũkena ũkenete kana nĩ kũrakara, etha hangĩ ha kũrĩrĩra. Tiga gũtũthũkĩria party. Kathia, please. Haya, thakai mũthako wa gwĩkũanĩra. Kwaria ma rĩu Muku, o ta mĩaka ĩyo ĩngĩ mĩhĩtũku, ngwendaga gũkũhe kĩheo gĩaku gĩa Christmas thaa 6 cia ũtukũ. Tũgĩthaka mũthako tokorwo kĩheo nĩ kĩgũire. Nĩ wega nĩ wakĩona. Ũngĩhota atĩa gwĩciria ũguo? Rĩu hatima na bata wa gwĩka ũguo. We rĩu twĩre nĩ kĩheo kĩrĩkũ mũrũ wa nyũkwa akũhe mbahaca-inĩ ĩyo. Muku mwendwa, nĩkĩ we ũreka? GK, we amba ũmũrie kĩreka. Mũrũ wa maitũ menye niĩ. Nĩ ngũthũire mũno. Malvika, wĩamba ũhorere ũcoke warie. Malvika, tarĩ kĩheo kĩrĩkũ wamũhe gĩatũma arakare ũguo? Hatirĩ ũndũ mũnene. Maratathi macio mothe nyandĩkithĩtie rĩtwa rĩake. We ũrauga biacara, ũtonga, nyũmba, indo ciothe nĩ ciake? Ĩĩ. Na nĩkĩo we ararĩra tondũ we ũmũhete indo ciothe. Mũndũ angĩreherwo mbirũ ya 2000, mũndũ ekuaga ta mũndũ ũnyuĩte njohi. No ũyũ anengeretwo indo ciothe na no kũrĩra ararĩra. Ĩno nĩ ndũgũ ya nakũ? Niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ sorry nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ. Thigũkũ yanyu nĩ yaharagana. Kwaria ma rĩu niĩ ndikwĩrĩgĩrĩra maũndũ ta maya nĩ makũhanĩka. Ndikũĩ atĩ Muku nĩ egwĩkua ũũ. Nĩ sorry. Sorry. We ũngĩhota atĩa kũnengera indo ciothe? Muku, ũrageria kuuga atĩa? Rĩu niĩ hatirĩ kĩndũ na kĩmwe ngũhete. No gũgũcokeria tu. Indo ici cirarĩ ciaku. Muku, rĩrĩa baba na mami monire mũtino, we warĩ o mũnini mũno. Nĩkĩo ndoire indo ciothe. No rĩu nĩ umĩte ũnini-inĩ. Na rĩu we wĩ mũtumia ũngĩigĩra maũndũ make. Kumania na rĩu ndirabatara indo cia Kapadia Empire rĩngĩ. Ndakwĩra ũkire. We wageria kwaria mĩario ta ĩyo rĩngĩ. Ndakwĩra nĩ ũkuona ũrĩa niĩ ngũgwĩka. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Hihi nĩ ũcamĩte irio cia MasterChef. MasterChef nĩ mũcamo wa mũrima. MasterChef ngima nĩ raithi gũkima na ĩ cama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma MasterChef tiga tu. MasterChef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Komahins, Kitengela na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna rĩndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩndĩkũnyine na njanjamũke Mwathani aharĩrĩirie kĩruga nĩnjaũrĩte nguo ya kĩeha akahumba nguo ya gĩkeno nĩnjaũrĩte nguo ya kĩeha akahumba nguo ya gĩkeno nĩmũhori wa rĩothe. Kwĩgwatĩra skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Njĩta tata nĩkĩ? Kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩaũ? Ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na Rani ndarĩ na wa kuga. We hoya mũhera. Karĩ gĩcagi kĩgima. We wĩ mwanake wa kĩrathi no mwĩcirĩrie waku we rĩu wĩciragia na mwĩcirĩrie wa andũ a kĩrathi gĩa thĩ. Coka mbari ũtarĩ ho ti ũndũ mwega baba. Thaa ici ona nĩ nyambĩtie kũruta wĩra wa gũthambia. Niĩ ndiramenya nĩ maũndũ marĩkũ mũrarĩrĩria no mo nĩ maroneka atĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo marĩ manyu inyuerĩ. Nĩ nguona mwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na mũcoke mwaranĩrie no ti mbere ya andũ othe. Ũmenye atĩ ndirabatara kwaranĩria nake keheri-inĩ. Nĩ ngũthũire. Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Mũtitwĩre nĩ kĩ? Niĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũrĩ. Ũmenye ndirĩ mwana wa bamĩrĩ ya Kapadia Empire no rĩu nĩ Marvika. Mũrũ na mwarĩ wa nyina o rĩu nĩ mathĩrĩirio hamwe. Ĩ nĩ njathĩrĩirio. Nĩ njagĩrĩirwo no njathĩrĩirwo gĩkeno kĩa Marvika. Gĩkeno gĩake na kũgirĩka ona niĩ nĩ bati kuona hamwe na mĩtheko yake. Njathĩrĩirwo nginya marakara make no ndiathĩrĩirwo watho wothe kũrĩ Kapadia Empire. Ndirĩ na wĩyathi bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Hatirĩ ũndũ ingĩka. Niĩ harĩ mami na baba ndirĩ mwana wao wa kũma. Nĩ kũadaptwo ndaadaptirwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo ya Kapadia. Towe wiki ona kana mama GK ona mami na baba matirĩ mandirikania ũhoro ũyũ. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũrĩ wakinya ngĩigua ta itarĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Mami na baba matiarĩ mwana, nĩkĩo ndaadaptirwo. Na ningĩ ndiũĩ nĩkĩ Ngai rĩu arecirĩria atĩ nĩ ndĩramboeka mũno ndĩ wika. Nĩkĩo mũtumia ũyũ okĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rĩrĩa mami na baba mateire mwĩhoko nĩ ũndũ wa kwaga mwana wao, Marivika nĩrĩokire. फूलों का तारों का सबका कहना है, एक हजारों में मेरी बहना है। ए ला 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 ला, एक हजारों में मेरी बहना है। ओ ला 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 ला। Rĩrĩa niĩ nawe twathiaga cukuru hamwe, Marivika anengeraga bagi yake nĩgetha ndĩmũkuĩre. Ndaririkanaga kuoya bagi yake ona twakinya cukuru. Ndatindaga ngĩmũthaitha hingo ciothe oe bagi yake ya cukuru ekuĩre, tondũ nĩ ndanogaga mũno. Ona thaa ici no ndĩrakũhoya rita rĩngĩ. Mwendwa, oya mĩrigo yaku. Ona niĩ rĩu nĩnogete. Bamĩrĩ ya Kapadia yatiga bamĩrĩ ya Shah na icanjama. Marĩa mahanĩka ũmũthĩ nĩndauga nĩ sori mũno. Nĩ sori nĩ ũndũ wa ũguo ndiĩ hotire atĩa gwĩka ihĩtia ta rĩu. Nĩ sori mũno. Nĩ mahĩtia marĩkũ? Rĩu indo ciothe nĩ ciaku, ciothe, na tiwe weĩtĩria. Ndũnetie kana kuuga ũndũ. Ona kũrĩ ũguo ũkoretwo ũkĩrora wega. Ona thutha wa mĩaka 10 mĩhetũku, niĩ rĩu ndiũĩ kũrĩa ũrarĩ na ũrĩa ũraikaraga. No na kũrĩ ũguo, we rĩu nĩ ũrahotaga kwĩrora na njĩra njega. Na ũmũthĩ rĩrĩa woire mbeca nĩgetha ũrutithie wĩra, nĩ nduĩkire wa gũkũũria kĩũria. Riuma ihĩtia, nĩ njĩkire ihĩtia Marivika, tondũ we ndũrĩ wanjũria kĩũria nginya ũmũthĩ ũyũ. Mami na baba ona GK matirĩ manjũria. Niĩ rĩu njĩkire ũguo nĩkĩ? Mwendwa, nĩ sori. Sori. Rĩrĩa Anu ahĩtĩrio na hanini, niĩ nĩhotaga kũmũnyita. Niĩ ndĩingĩahota. Anupama nĩ ũnyitaga, no niĩ Marivika, ndirenda ciũria ici kana gwĩciria kĩũria ta gĩkĩ meciria-inĩ makwa. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ndakũnengera ciothe. Na ndireciria atĩ nĩ favor kana nĩ sacrifice niĩ rĩu ndĩrakũrutĩra. Indo ici ti indo cia gũtanaha, ti ciakwa, ciothe rĩu cirarĩ ciaku. Cirarĩ ciaku nĩ ndagũcokeria. Niĩ ndingĩkwĩhoka rĩngĩ. Oya indo ciaku. Mwĩna Vanraj, ndĩna ũma atĩ aya erĩ nĩmekũhe Kapadia ngerenwa ĩngĩ, na nĩ ya igũrũ, na nĩ njũĩ nĩmekũgacĩra. Hatarĩ nganja nĩmekũhotana. Nĩ ngwĩhokete. Biacara ĩno, mbeca, bamĩrĩ ti ciakwa, citingĩtuĩka ciakwa Marivika. Wĩ mũtũrĩre wakwa. Nĩguo This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũbangĩte kũgũra ng'ũndũ yaku mwaka ũyũ? Gaka nĩko kahinda karĩa kega. Ng'ũndũ yaku nĩ ĩgwetereire na gũkũ nĩkuo ĩrĩ. Ocean View Ridge Vipingo, kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Achievers Paradise Kemuka Gong, no wake mũciĩ waku gũkũ o ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399. Tũhũrĩre namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Eni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Hello, mworagia nĩrĩ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil, nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ. Aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ, maya nĩ ma project namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 800 ma 50 na installment nĩ 800 ma 95. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩkĩ gĩkĩ? Muku, rĩu we. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku gĩa Christmas. Ndũrĩragio nĩ kĩheo. Goti rĩrĩ, nona magoti macio mangĩ nĩ marĩ mĩtaratara. Gũkũ rĩu ti gĩcagi kũrĩa kwanyu, kũrĩa athuri itũũra macemanagia, makaria na magoka na kĩhonia. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Maratathi marĩa original mena wakiri wa kambuni itũ. Ĩno no copy. Ũngĩenda no ũmaige. Ĩ Marvika. Merry Christmas. Mũrũ wa maitũ wĩ mũũgĩ mũno na mũhoreri, nĩ ũrĩ ciĩko njega. Ĩtiguo? Ũrĩa kũrĩ ndirĩ mũũgĩ, ciĩko ciakwa nacio ti njega. Ndĩ wa mwanya na mũndũ mũũru. Nĩthikagĩrĩria ngoro yakwa, no rĩu ti meciria. Ũmũthĩ noguo ngwĩka. Ũrauga atĩa? Marvika. We rĩu ũreka ũũ nĩkĩ? Ũrenda njĩke atĩa? Marivika nĩkĩ kĩratũma wĩke ũũ? Ndĩra gwĩka atĩa? Batiĩ gũthũngũtha. Niĩ batiĩ gũtangatha ng'enda-inĩ kana thiĩ ngacorwo tatu ũthiũ-inĩ. Atĩ mũrũ wa maitũ nĩandiganĩria. Niĩ rĩu ndeka atĩa? Nĩkĩ ndeka? Ndarĩ mũnini mũno. Hĩndĩ ĩyo mami na baba o nĩ mahũhanagia. Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ ngũhota gũtamũka mbere? Mami kana baba? Rĩtwa rĩrĩa ndatamũkire rĩa mbere nĩ rĩa mũrũ wa maitũ. Mũrũ wa maitũ. Anuj. Ndamenyerete gũthaka nake, tũgaikarania nake na kũrĩanĩra. Baba nĩarĩ hũthĩra ya kwaria itherũ. Na akauga atĩ niĩ ndirĩ mwana mwathĩki. Tondũ ndirabuata watho ũrĩa arahe. Thikagĩrĩria. O Anuj. Mũthuri ũyũ ũrĩa ũrauga atĩ nĩ kũadaptwo adaptirwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Nĩ harĩa mũndũ kũmũria kĩũria o ndagĩka ĩmwe tu. Hena mũndũ ona ũmwe ũtũmĩte aigue ta atarĩ witũ. Inyuĩ rĩu mũriei. Karĩ kĩ? Mũtimũrie. Gũtirĩ ona rĩ. Gũtirĩ. We na mami nĩ maumĩranĩtie ngoro o ta ũrĩa mũciari endete mwana wake. Ithuothe nĩ twamwendete mũno na ngoro ĩmwe. Ũũ nĩguo wona ũndĩhe naguo. Maya nĩ marĩhi ma nakũ? Ithuĩ twakuonirie wendo, no ũũ nĩguo ũranjĩka thutha-inĩ. Ndineka ũguo. Ca. Angĩkorwo wendo ũrĩ witũ, thĩna gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo na mũndũ wao. Ũrauga atĩa? Nĩkĩ? We ta tũrore. Ithuĩ rĩu twĩ ciana iria cirereirwo nyũmba-inĩ ĩmwe. Na rĩu ta tũrore ithuerĩ maũndũ marĩa tũreka mbere ya andũ. Tũrahũhania na tũgatuthũra gĩcanjama ta kĩrĩa kĩa andũ a mĩaka 70 nyũmba-inĩ ene. Na ĩĩ, angĩkorwo we nĩũrenda kwaria na ciĩko, ũthikĩrĩrie nginya na ciĩko. Biacara ya baba yarĩ nini. Wacokire ũgĩtũma biacara ĩyo ĩgacĩre. Ngoretwo ngĩikara haraihu itagũgũteithia. No we ndwateire mwĩhoko. Waugaga ndũngĩhota kuona mathaa makwa na ndũngĩenda kanyona kanini nĩgetha tuonane. Wahota atĩ kuona mathaa makwa? Ũrarĩ busy ũkĩgitĩra mũtũrĩre wakwa. Ũrarĩ busy ũgĩcenjia biacara ya baba nĩgetha ĩgacĩre. We ũrarĩ busy mũno na maũndũ ma baba. Nĩngũthũire. Ca. Niĩ rĩu ngũthũire mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maretuĩka tawe. Ona andũ no tawe nĩ makoragwo. We rĩu ũrauga ũũ nĩkĩ? Gũtiĩtĩkĩrĩtio mũndũ atuĩke mwega mũno. Ũguo gũtiĩtĩkĩrĩtio. We ndũkauge ũguo, please. Wanjokeria indo ciothe nĩgetha ũnjũrie ciũria. Na githĩ tiguo weka? Nĩũĩ we ndũrĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ũkĩnjũria ciũria icio ciaku. Ĩka ũrĩa wothe ũkwenda. No ũnume, ũhũre na uge ũndũ wothe ũrĩa ũkwenda. No ngũtũra njugaga atĩ we rĩu wĩna kĩhoto. Wĩna kĩo na ũgũtũra na kĩhoto. Niĩ rĩu. Ũtũũro waku, we rĩu ũtũire wendete wĩigĩrĩrĩki ndũgũ-inĩ. Tiga gwetha wĩigĩrĩrĩki. Etha kĩhoto gĩaku. Ũrũĩre kĩhoto. Kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ angĩ othe. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Sisi hatuna shida hata kidogo, yeye akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? And tomorrow, the 21st day of August 2025, we shall be there in our numbers to receive our king. Mĩbango ya kwamũkĩra mũtongoria wa DCP rũciũ nĩ mĩkinyanĩru, thirikari ĩkiuga ndĩrĩ na ũru nake. Ndundu ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president kũrũgamio nĩ igoti. Arenda kwĩyaũra gakuo kau atũrĩte ekĩrĩte ka ungumania, oige Kĩng'ethũ mwane nau ena Kĩng'uru. Kĩng'uru nake acoke orie atĩrĩrĩ, Kĩng'uru mwane nau ena Kĩng'ethũ. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Ruto nĩwe wa mũico wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria ũhoro wa corruption. Mwaho wa mbunge gũkĩrĩra president nĩ kũmagiritania na ungumania, makiuga nĩwe mungumania mũnene. Na president kũũria bũrũri wa Japan ũhũthahũthie mawatho ma thũgũri ya indo cia Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Atiriri wathio mona kubai ĩyo nĩ ngondoro ĩgũkinywo nĩ ndai na mwĩthĩinie na ĩgatigwo ĩrũgamĩte. Ngai ndĩrĩ ũndũ eka, ndĩrĩ ũndũ eka, ona ĩgeretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ, na kĩratumĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kiara geria kuoya ũndũ ũyũ na ũhũthũ. Nĩ kũhura ĩkũhuraga. Njĩra hau hena thĩna ũrĩkũ? Tondũ wĩra ũyũ nĩ wa champa. Rani ararũgamĩrĩra baba wao, no ti ũyũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ũyũ mũndũ ũyũ ndegũthikĩrĩria mũndũ. We rĩu nĩkĩ ũrauga? Mũndũ ũyũ mwega na mũrũngarũ na mwega mũno. Ndegũthikĩrĩria mũndũ tiga we. Please mũiguithie. Aria nake. Tondũ nĩ ndanoga nĩ kũmũiguithia. Ndingĩthiĩ na mbere ũũ. Ndingĩũmĩrĩria. Muku. Muku. We ndukarĩre mũthenya ta wa ũmũthĩ. Geria kũhorera. Ũkĩra. Ũkĩra. Ndũkĩre. Niĩ ndĩrenda mwambe mũgeithanie thaa ici. Geithaniai. Mũmenye ona Samal na Switi matindaga makĩrũa. Makanyitana macati. No niĩ rĩu ndibataraga kũmera atĩ mageithanie. Ona inyuĩ to nginya ngorwo ngĩmwĩra ũguo. Ndũgũ ya mũndũ na mwarĩ wa nyina ĩhana ũguo. Nĩ marũaga no ningĩ magacoka makaiguana. Ningĩ rĩu wendo ũyũ wanyu nĩ wendo ũrĩa mũritũ ithuĩ tũwĩtaga atĩa? Levo ĩyo ĩngĩ? Ĩĩ. Ũyũ nĩ wa gũtwarwo levo ĩngĩ. Nĩ wa kuongerereka. Niĩ rĩu nĩ nyonete ciana nyingĩ mũno ikĩrũa. No ũmũthĩ nĩ rĩa mbere kuona mũndũ makĩrũa na mwarĩ wa nyina makĩenda gũteithania. Andũ aingĩ marũaga makĩgeria kwĩgwatĩra indo. No inyuĩ mũrarũa mũcitige. Thikũ ici kwĩragwo atĩ mbeca nĩcio maũndũ mothe na andũ nĩ macenjagia nĩ tondũ wa kiugo mbeca. Andũ maumĩte nda ĩmwe makamenana. Mũndũ na mwarĩ wa nyina magatuĩka matingĩenda kuonana. No arĩa maragia ũguo matirĩ mona Mr. Shah mena Dori, mami mena mama, Toshu, Samal na Switi. Na rĩu Anuji mena mwarĩ wa nyina Muku. Mangĩmonete onao nĩ mangĩhotete kũiguithĩka atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũkoragwo na ndũgũ cia mwanya mũno. Kwĩ ndũgũ ciũkaga nĩ ũndũ wa gũciaranĩrwo. No ningĩ ndũgũ ya ma nĩ ĩrĩa yumaga ngoro. Mũndũ na sister yake gũkorwo mendaine. Wendo ũcio wĩna ũritũ mũingĩ. Mũmenye mũrĩ inyuerĩ Ngai nĩ amwendete na njĩra nene. Na nĩkĩo Anuji we wĩna sister mwega nawe ũkagĩa na brother mwega. Rĩu inyuĩ gĩthikĩrĩriei. Mami ndakambie kuga ta rorai Anupama. Ningĩ nĩambĩrĩria gũthomera ciana ciene. Ndĩrenda mũmenye ithuĩ tũtingĩhota gũkenerera Christmas ĩno mũtambĩte kũgeithania. Ta rĩu Samal Sweet na Toshu marĩa nini ndameraga kwĩna igongona makohanĩra na makariganĩrwo nĩkĩ mũtigeithanie. Muonanie wendo gatagatĩ kanyu. Rĩu we mwĩre wega agerie gũcokera ũndũ ta ũyũ rĩngĩ kuma thĩna ndĩmũtiganĩrie. Anupama ndagũthaitha we mũnganĩrie. Kwaria ndeto cia kuma gũkũ na thiĩ waga ũguo niĩ nĩngũmĩingata gũkũ. Mwĩre niĩ nĩ njũĩ karate. Ona niĩ rĩu nĩ njũĩ boxing. Kira. Kira we wĩ mũnini gĩa na gĩtĩo. Mwĩre ndingĩmũhe gĩtĩo ndĩ thumbũra nene mũno. Arabu. Kwoguo. Kana ũgwĩka atĩa? Kĩ? Rĩu nĩ ũguo kirai mũmenye mwathiĩ na mbere kũrũa niĩ rĩu ngũtigĩrĩra atĩ mũrĩ inyuĩ rĩ mũtinarĩa. Rĩu tiga irio nginya keki inyuĩ mũtikũrũma. Ndũngĩhota. आ मेरे पास आ कह जो कहना है एक हजारों में मेरी बहना है सारी उम्र हमें संग रहना sorry. है फूलों का तारों का सबका कहना है। जीवन के दुखों से यूं डरते नहीं हैं ऐसे बच के सच से गुजरते नहीं हैं सुख की है चाह तो है एक हजारों में मेरी बहना है ए ला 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 ला। No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru ũrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator, plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana ũtũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Hello, muoragia nĩrĩ rĩu ewa mane twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ. Aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ maya nĩ ma project namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 800 ma 50 na installment nĩ 895. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Masterchef. Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef ngima nĩ raithi gũkima na ĩ cama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tiga tu. Masterchef, gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kidushwari.com. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilima Mbogo Highways Building and Technology, thukuru ũrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator, plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ, online kana ũtũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology, the power to move. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Sisi hatuna shida hata kidogo. Yeye akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? And tomorrow, the 21st day of August 2025, we shall be there in our numbers to receive our king. Mĩbango ya kwamũkĩra mũtongoria wa DCP rũciũ nĩ mĩkinyanĩru, thirikari ĩkiuga ndĩrĩ na ũru nake. Ndundu ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president kũrũgamio nĩ igoti. Arenda kwĩyaũra gakuo kau atũrĩte ekĩrĩte ka ungumania, oige Kĩng'ethu mwane nau ena Kĩng'uru. Kĩng'uru nake acoke orie atĩrĩrĩ, Kĩng'uru mwane nau ena Kĩng'ethu. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Ruto nĩwe wa mũico wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria ũhoro wa corruption. Mwaho wa mbunge gũkĩrĩra president nĩ kũmagiritania na ungumania makiuga nĩwe mungumania mũnene. Na president kũũria bũrũri wa Japan ũhũthahũthie mawatho ma thũgũri ya indo cia Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Ngatho cia mwanya mwĩroreri ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 3 na rĩu nĩ harĩa ngũkwĩrĩire nĩtũgũkorwo tũgĩcemania mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũrore marĩa tuma namo na marĩa mangĩ makoretwo magĩtũkinyĩra metha-inĩ itũ ya mohoro. Ngakũririkania no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ nguhĩ nĩyo 22488. Oho no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV na wathi kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo tũrĩ o kuo. Na ngũririkania oho tukĩrĩkĩrĩria nĩtũgũkorwo tũkĩrora twĩna ndagĩtarĩ ũgũtwĩra maũndũ merĩ matatũ megĩmainie na rĩrĩa mwana wa kahĩĩ mbegũ ciake cia ũciari ciorĩra nda thĩna ũcio nĩkĩ na ũngĩaga kũrorwo ũngĩcũngĩrĩria thĩna ũrĩkũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake agagĩtwo Stacy Wairimo. Na tũkĩambĩrĩria, kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua kiugĩte meharĩrĩria mothe ma kwamũkĩra mũtongoria ũcio mũthenya wa rũciũ nĩ mainĩkĩrĩru, ona gũtuĩka gũkoretwo na wagagu wa gũtumũka kwa ithagathago mũingĩ-inĩ, mũingĩ ũkiuga nĩ ũkeyumĩria kĩharo-inĩ kĩa ndege. Meharĩrĩirie ũũ wega kũmwamũkĩra kuma kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta na thutha ũcio kwambĩka mũthabara nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa makarũgama taũni-inĩ itiganĩte. Riboti ĩno tũrahingũrĩrwo mohoro maitũ nĩ Gĩtonga wa Wambui. Dear Kenyans, ota Johana mũbatithania wa maandĩko munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala nĩwe wanĩrĩire mũbango mũgima wa gũka kwa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua thutha wa icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika. Malala augĩte Gachagua agakinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mathaa-inĩ ma mĩaraho na thutha ũcio mũthabara wake ũhũrwo cabi nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ona gũtuĩka mũthabara ũyũ ũtanyĩtwo kũrũgama taũni-inĩ itiganĩte kũrĩa Gachagua na atongoria angĩ makarĩria mũingĩ. We urge the people of Kenya and the peaceful supporters of DCP to be at the airports as from 8 a.m. to receive our leader. This is the return of our king. Igũrũ wa ũguo Malala augĩte kwĩna mũbango wa gũthararia mĩcemanio ya Rigathĩ na Kenya, akiuga kwĩna atongoria a kaunti ya Nairobi mabangĩte gũtũma itoi mũthabara-inĩ ũyũ, na oho akiuga kwĩna mũbango wa gũkahũndũra ndege ya Gachagua nĩguo ndĩkombe kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta na ĩrorio na Gĩthumo. We call on the Nairobi business community to protect their property because the government has hired militia to wreak havoc in the CBD and its environs. In the event that his plane gets diverted to either Kisumu or Mombasa, he will still be received by our supporters. Malala orĩtie borithi gũkamahe ũgitĩri mũiganu makiuma kĩharo-inĩ kĩa ndege nginyagia Nairobi na matikanagerie kũhũthĩka ũru nĩ thirikari ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wao wa gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. He also wants to caution trigger-happy police officers to know that the law, and I repeat, the law will get you into the dock alone. Do not take any unlawful instructions from your senior. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP morĩtio matikanatĩre gĩathĩ gĩa Gachagua makĩũrio makinye kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thaa 2 cia rũcinĩ na ũingĩ ũtarĩ woneka nĩguo kuonania icoka na uge wa Gachagua gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wake kwĩhĩtĩrwo nĩ thirikari. We shall be there in our numbers to receive our king. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri nĩwe Kipchumba Murkomen augĩte thirikari ndĩrĩ na thĩna o wothe na gũcoka kwa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua bata nĩ akorwo arũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya gũtabania mĩcemanio ĩrĩa ĩbatiĩ kĩwatho. Oho mũnene wa borithi nake Douglas Kanja akiuga gũcoka gwa Gachagua bũrũri-inĩ no ta gũcoka kwa mũkenya ũngĩ o wothe na rũhonge rũu rwĩho gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩrithio. Njenga wa Wambui nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari ndĩrĩ na thĩna na gũcoka gwa Gachagua bũrũri-inĩ, no angĩkorwo nĩ agatabania mĩcemanio akorwo na marũa moko. Any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security. And it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, oh, of course, we have absolutely no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte gũcoka gwa Gachagua no ta gũcoka kwa mũkenya o wothe. Sisi kama polisi tunasema kuwasili kwake Bwana Rigathi kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Murkomen athing'ĩrĩirie atĩ maobitha a borithi mecemba gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya mũingĩ nĩ ĩgathiĩ na mbere o ta mũtugo na gũtirĩ thayũ ũgatharũrio nĩ arĩa merĩgĩrĩirwo kũnyita Gachagua mbaru. With proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby to provide security for anybody who would like to exercise their freedoms under the Constitution in a peaceful manner. Si wajibu wetu ni moja kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to all the people, na kwa wale wote ambao mtu yote akivuja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msimamo wetu ni tunatarajia akifika atakuja tu kama Mkenya mwingine ule anaingia tu hapa nchini, halafu na anaelekea kulingana na mipango yake ile imepanga. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ President William Ruto nĩ atũngĩtio igũtha nĩ igoti thutha wa mũcirithania Bahati Mwamuye kũrũgamia ndundu ĩrĩa President arombire ya kũhũrana na ungumania. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Kenya atano hamwe nao Dr. Magari Gikenyi kũhanda cira makiuga President nĩ agararĩte gatiba nĩ kũmba ndundu ĩno. Rĩrĩ kũrĩ na komishoni ĩgitĩirwo nĩ gatiba ya kũhũrana na ungumania. Mwangi wa Maina nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Ndukũ ĩmwe thutha wa President William Ruto kũmba ndundu ĩrĩa ĩkuruhanĩtie honge 11 na kũmĩthukĩra wĩra wa kũhũrana na ungumania ĩgĩtongorio nĩ wabici yake, rĩu igoti inene nĩ rĩhũrĩte ndundu ĩyo mburĩki ona ĩtarĩ ĩrambĩrĩria wĩra thutha wa Kenya atano hamwe nao ndagĩtarĩ Benjamin Magare Gikenyi kũhiũka igoti-inĩ inene. Mũcirithania Bahati Mwamuye arĩ igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ wa Nairobi athanĩte itua rĩa President rĩtikae kũrutithio wĩra kana ndundu ĩno kwambĩrĩria wĩra o wothe nginya rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Athitangwo arĩa nĩ hamwe na honge iria ikuruhanĩtio ndundu-inĩ ĩno morĩtio gũcokia macokio mao igoti-inĩ gũgĩkinyĩria tarĩki 29 mweri ũyũ. Rĩrĩ cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 9 mweri ũkĩte. Mũcirithania Mwamuye akĩenda ũthikĩrĩrio na ũtuithanio thĩinĩ wa thikũ 90 thutha wa kũgwetwo. Cira-inĩ wao athitangani moigĩte President arombire ndundu ya kũhũrana na ungumania mũgarũ wa watho nja wa mĩthingi ya gĩgatiba. Mongereire mawĩra marĩa President athukĩirwo nĩ gatiba ndarĩ na mahinya o mothe ma kũmba rũhonge o ruothe rwa kũhũrana na ungumania, magĩtĩtĩrithia President ndarĩ na mahinya ma kũruta wĩra wa komishoni kĩũmbe ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ gatiba ya EACC rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 79. Hĩndĩ o ĩyo moigĩte kuona ndundu ĩno ĩrĩtongoragio nĩ wabici ya President na mũingĩ nĩ riboti itiganĩte iria irekereirio nĩ mũthũrimi wa mathabu igĩkuruhania wabici ya President na ciĩko cia ungumania hamwe nacio mũtambo wa SHA na eCitizen kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũrĩire. President na wabici yake nĩ kwĩhumbĩra marehumbĩra nĩguo matigathuthurio nĩ honge itiganĩte hamwe nacio EACC. Gũkĩrĩ ũguo athitangani merĩte igoti o tiga rĩrũgamirie wagarari ũyũ wa watho ũtũgĩru na ũthingatithia wa gatiba ũrĩ kĩgeri-inĩ. Mĩthingi ĩngĩ matemanĩtie igoti-inĩ nĩ atĩ ihinda rĩrĩa ndundu ĩno ĩkũruta wĩra rĩtiũĩkaine na ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ iria honge ikuruhanĩtio igaĩirwo bajeti-inĩ na kuma ihumo ingĩ iria itatarĩirio, Ũguo kũrĩ na ũgwati wa mũingĩ kũũrĩrwo nĩ mbeca. Athitangani makindĩrĩte cira wao makiuga ndundu ĩno nĩ yagararĩte wĩyathi wa bengi nene na ya mũtwarithia wa thitango cia mũingĩ kũringana na gatiba ĩrĩa yathanĩte honge ici itigathwo nĩ mũndũ kana rũhonge o ruothe mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra. Akenya aya athitangani merĩte igoti EACC nĩ yagĩte gwĩtetera kumana na mahinya marĩa ĩratunyũkithio rĩrĩ honge cia ũthuthuria iria nĩ DCI na NIS iria ikuruhanĩtio ndundu-inĩ ĩno itarĩ na mahinya o mothe ma kũhũrana na ungumania kũringana na gatiba. Na rĩrĩ ũteti wambĩrĩirie gwakĩrĩria, athitangani marauga ndundu ĩno ya kũhũthĩka ũru kũnyamaria arĩa marĩ na mĩrũgamo ngũrani mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Hĩndĩ o ĩyo athitangani merĩte igoti kũrĩ na mũthutũkanio gatagatĩ wa honge cia thirikari iria icagũrĩtwo rĩrĩ gũkuruhania honge cia thirikari wĩra-inĩ wa komishoni kĩũmbe cia gĩgatiba arĩ kũnyarara ũgayania wa mahinya. President William Ruto athiĩte na mbere gũtũngio igũtha nĩ rũhonge rwa magoti kumana na matua marĩa akoretwo agĩkinyũkia, maingĩ makĩoneka kwagarara gatiba na ciũria cia wĩra ũrĩa atari ake makoretwo makĩruta ikeyumĩria. Rĩu President egweterera itua rĩa igoti kũmenya kana ndundu yake ya mwanya ya kũng'ethanĩra na ungumania nĩ ĩkũheo rũtha nĩ igoti rwa kũruta wĩra ũrĩa arenda. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrugarĩ wa atongoria gũkuruhanio na ungumania no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na rĩu ambunge nĩ morotete president nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ akoretwo akĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gwa kahinda karaya. Gĩcimo Joseph nĩ aranĩirie na ũmwe wa atongoria aya na atũharĩrĩria riboti ĩno. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Nĩ mĩario ya President William Ruto agĩũkĩrĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo thirikari nene na thirikari iria cia matũũra. Where does somebody find 150 million? Where? Kuona President tiwe wa mbere kwaria ciĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ, atongoria marauga President harĩ na ũndũ arenda kũhumbĩra, makiuga atĩ maya no maithori ma kĩũra agĩkuruhanio na ungumania bunge-inĩ. Ũyũ ũroiga atĩ parliament nĩ corrupt, nĩ mũkungi, na rĩu aranĩrĩra mũcemi tondu acemete mucemi mukungi uyu acemete mucemi akamuhuthira akona riu haria akinyite siasa ciake ni ciakinya muico, arenda kwiyaura gakuo kau aturite ekirite ka ungumania oige King'ethu mwane nau ena King'uru. King'uru nake acoke orie atiriri, King'uru mwane nau ena King'ethu. Riu hau niho turi. Ruto niwe wa muico wagirwo ni gukorwo akiaria uhoro wa corruption. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba arauga President Ruto nĩ mbica yake aratheria kũrĩ mabũrũri ma na nja kuona bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene. Rĩu nĩgetha onekane nĩ international community tondũ nĩareharĩria gũthiĩ unga America, na kũu no akorio ciũria cia corruption rĩ, no mũhaka angĩraririe ũguo araririe. Ĩyo ĩretagwo ĩrarĩ stage managed, ĩyo ĩtagwo stage managed show. Ndĩroima ngoro-inĩ ya Ruto nĩ tondũ nĩ areharĩria gũthiĩ America na nĩ akorio wĩkĩte atĩa kũrũa na ungumania, nĩ akoiga nĩ mũraiguire ngĩra nginya parliament na senate nĩ corrupt. Wa Mũcomba arauga nĩ mũtugo na kĩronda gĩtakahona na ihenya kuona nĩgetha mĩtaratara ĩtiganĩte ĩhĩtũkio bunge-inĩ, mbeca no nginyanagia cicenjanie moko. Nyamũ ĩno aretire presidential proclamation. Karua karandĩkirwo ka naihenya atĩ nĩ arehe EACC, nĩ arehe asset recovery, nĩ arehe anga andũ arĩkũ othe marabangwo, na nĩwe executive president harĩa nĩwe ũkũmanya bara makĩrũa na ungumania. Karĩ hĩndĩ EACC yathondekwo, karĩ hĩndĩ asset recovery yathondekwo, karĩ hĩndĩ amenya nĩ gũkoragwo na wabici icio ciothe arandĩkire hau. Gũkĩrĩ ũguo Akenya nĩ morĩtio gwĩcũrania hĩndĩ ya gĩthurano arĩa magacagũra kũmarũgamĩrĩra na gwĩtuithanĩria gatagatĩ ka ngano na thawani. Bara ya ungumania ndĩgũthiraga ya tĩra na ihenya, na rĩu mũrigo mũnene ũtigĩirwo we mũikia wa kura. Hingo ya gĩthurano gĩakinya ũgacagũraga atongoria ti ũndũ wa mũrengo kana kĩama. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ona gũkĩrũmanĩrĩra na marĩa maragĩthiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũrĩ namo nĩ atĩ President William Ruto nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ bũrũri wa Japan rĩa kũmũrĩka kerĩ mawatho megiĩ wendia wa indo cia kuma Kenya bũrũri-inĩ ũcio ta makorobia na macani nĩguo ikahota kũingĩra thoko-inĩ na ũhũthũ. Mĩario ya President Yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũcio ugĩte ũrĩ na wendi wa kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Wambui wa Macharia nĩ atũhinyĩirie ici. Icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Japan, President ambĩrĩirie na mũcemanio na Prime Minister wa bũrũri ũcio Shigeru Ishiba, kũrĩa atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa angĩenda makinyanĩrio arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mũcemanio-inĩ ũyũ, President nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa Japan mĩtaratara-inĩ ya kũiga thayũ makĩria mũno mĩena ya Sudan ya mũhuro, Somalia ona Haiti. I had the Prime Minister of Japan mention that you have challenges of rice. We believe there is an opportunity for us to contribute to rice production globally, and therefore leveraging on Japanese technology, Japanese expertise with Kenyan and African assets of land, of human capital, we can together solve the problem of food globally. Thutha ũcio President ekinya kĩgomano-inĩ gĩa kenda gĩa TICAD, kũrĩa arĩrĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mathomete kumana na kwĩyũkĩrĩria gwa bũrũri ũyũ wa Japan, maũndũ marĩa augĩte mabataire kũhĩmbĩrio nĩ mabũrũri mangĩ. Honorable members, as a smart city, Yokohama demonstrates how research, innovation, and human ingenuity can transform societies and build resilience, future-ready communities. This city embodies the promise that with vision and sustained effort, meaningful and inclusive development is possible. Gũkinyĩria rĩu aigithia 123 nĩo marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. President akiuga nĩ mateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ona gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria mũno rũhonge-inĩ rwa mĩako, hinya wa thitima oro ũndũ ũmwe na ũthondeki wa indo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki akoretwo ambĩte kambi kaunti-inĩ cia Embu, Tharaka Nithi na Meru akĩgeria kuha mũingĩ ũrĩa wonekete kwaga mwĩhoko na wathani wa President Ruto. Kindiki athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe thirikari ya President Ruto na gũteanĩria ndereti ya itĩna rĩmwe rĩa wathani wa President Ruto. Ũmũthĩ agĩcemania na aini matanyihĩire 2000 kuma ithũĩro rĩa kĩrĩma. Karega wa Mbuthia nake atũharĩria riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ na aini matanyihĩire 2000 a kaunti cia Embu, Meru na Tharaka Nithi, mũnini wa President athiĩte na mbere gũthiminda ndũgũ yake na mũingĩ wa kĩrĩma ũrĩa wonekete kuonia ngata wathani wa President Ruto. Gĩbarũa gĩake kĩnene arĩ kuha mũingĩ ũyũ wĩtĩkĩrane na mĩtĩ ya President, akĩanjĩrĩria na mũciĩ ithũĩro rĩa kĩrĩma. Kindiki athiĩte na mbere kwĩrahĩra ũrĩa mahũranĩte na maburoka thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa, macani na igwa, kuona arĩmi makoretwo makiunwo moko, ĩndĩ rĩu arĩmi nĩ marakinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩracanjamũra mĩhuko na mothiũ mao, akĩranĩra kũrũnga rũhonge rwa ũini gũkũ bũrũri-inĩ. What we are going to do in the creative industry is to stand firm to fight those cartels. And we tell them similarly, just like the sugarcane cartels and the coffee cartels and the tea cartels, mambo ni matatu, they must pack and leave. They must stop sucking the blood and the sweat of creative artists and allow artists to benefit from their sweat. Kindiki nĩ okĩrĩire Rigathĩ Gachagua akiuga rĩrĩa aikarĩire gĩturwa gĩkĩ nĩ amatirikire na koguo ndabatiĩ gũthikĩrĩrio. Watu wengine wanaongea sana hawana kazi. Hata wengine wako na perepere mingi hapa. Siku ile walikuwa na viti kubwa hawakuita wasanii. Siku ile walikuwa na viti hawakupigania nyinyi. Waliwapigania. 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 Yeah. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Na tũgĩtigana na riboti ya Karega wa Mbuthia nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata gabira gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF nĩ kĩregete kũregeria makinya mahiũ marĩa gĩatacũkĩirie bũrũri wa Kenya kumana na mĩgendere ya macambiki ngucanio-inĩ hĩtũku. Rĩu namba ya macambiki ngucanio-inĩ ya Jumaa ĩno ĩkĩrũgamĩra o 27,000, nayo ministry rĩu ĩkĩongerera ceceni cia kwĩrorera cia ngucanio ya Kenya na Madagascar nginyagia ceceni ingĩ 13 kũrĩa kũgunĩkĩte na cionero ici nĩ taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. On Sunday we had 60% allowable in the Kasarani Stadium, and even now we have not received any news from CAF on increasing the numbers, even though FKF, because of the good game we had on Sunday, they have appealed for more numbers, and I think as we go forward we will be hearing from CAF if they have allowed more numbers. But the most important thing is that as Kenyans, let us continue to support our team. We have increased the fan zones, which also worked very well on Sunday. Right now we have increased the numbers. We had around 8 fan zones on Sunday. Now we will have 13, across the city and many other areas. Nĩ ngatho mwĩroreri na riboti ĩyo nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ twacokereria thĩinĩ wa metha ya mohoro ma Inooro TV tũrĩ ona mangĩ maingĩ. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab ka una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kimbo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ngakena ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũraranĩria na Scholastica Wambui ũrĩa nĩ mwendia wa matunda taũni-inĩ ya Njoro. Wambui ambĩrĩirie wĩra wa kũrũria matunda taũni-inĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2023 thutha wa mĩto yake ya gwetha wĩra kũringa ihiga. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acemanĩtie nake na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Njoro nĩkuo Scholastica Wambui arokaga kwĩmathĩra kũgerera wendia wa matunda harĩa orũragia matunda mũthemba wa mananathi na meroni taũni-inĩ ĩno. Mawĩra nĩ magire Njoro na ngĩona ndikũhota kũruta mawĩra ma hoteli, ngĩona gũkũ kwĩna thĩna wa matunda, koguo ingĩambia kwendia matunda andũ no marĩe. Njũkĩraga rũcinĩ thaa 11 ngaruta mawĩra makwa ma nyũmba, ngarĩkia ngauma thinacara ngathi taũni kwetha matunda, ngatinangia meroni ciakwa na mananathi ngoka ngenderia andũ by thaa 4. Wambui augĩte wĩra ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩmũteithia kũhingia mabataro make ma oro mũthenya hamwe na kũrĩhĩra ciana ciake bithi. Nĩ hotete kũruta wĩra wakwa, nĩ ũrahotithia kũ make basic needs ciakwa tondũ ciana ciakwa nĩ irathoma, niĩ mwenyewe nĩtũrekĩra na nĩtũrahota kũrĩha nyũmba, koguo ti kawĩra koru. Thaa ici ti kwega ũguo no nĩtũragiginyana ũrĩa tũkũhota tondũ no nginya andũ marĩe matunda na no nginya tũrĩe ithuĩ enyewe. Nĩ wĩra ũrĩa atarĩirie ũrĩ na moritũ maingĩ ta wagi wa agũri ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na heho na mbura, ĩndĩ akauga kĩu ti kĩremithia gĩa gũtũma ũtiganĩrie. Mathĩna nĩ maingĩ ta ihinda rĩa mbura tondũ kwĩna heho andũ matirenda kũrĩa, no nĩtũragiginyana no nginya marĩe. Oho Wambui nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga gũthura mawĩra na mũndũ ndakae gũconoka nĩ wĩra ũrĩa arutaga ona angĩkorwo arĩ na gĩthomo tondũ wa mũthingi nĩ ciringi ĩingĩre mũhuko. Mawĩra mekuo andũ meyũkĩrĩrie maume nja moke makue ndoo, no amenya rĩu mbeũ njĩthĩ maretigĩra mena shyness atĩ no andũ mekuga atĩa. Mũndũ ndakaecirie andũ mekuga atĩa, bata nĩ ũrona gĩa kũrĩa. Ona thengia wa gũkorwo gũtarĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, Scholastica Wambui orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga gũcagũra mawĩra handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kuma taũni-inĩ ya Njoro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũgĩthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na nĩ riboti yagĩtũririkania wega atĩ he bata wa rĩrĩa ũrabatara kĩndũ ũkeringithania na ũgatigĩrĩra nĩ wakĩona to gũcagũra mawĩra. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ thirikari nĩ ĩthingatĩte ya Kenya matũũra-inĩ marĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kũringana gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ na njĩra nene nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Robert Wamaina nĩ anyitanĩire maabitha na ũrangĩri wa mĩtitũ mwena wa Mau mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ na kũharĩria riboti ĩno. Heho nene itũra-inĩ rĩa Sigotik gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo tũrokire twĩthaĩte na magoti itanya rĩgũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 100,000 igongona-inĩ rĩkũhumbĩtwo riri nĩ maabitha a ngathĩ ya igũrũ ũrangĩri-inĩ wa mĩtitũ. Katika eneo hili tuko na hekta karibu 4,000 na kuna area ambazo tunataka kupanda wakati huu, wakati wa hii mvua fupi ambayo tumepata, tunatarajia kupanda zaidi ya hekta 20 na hiyo kazi inaendelea, na karibu Kenya yote pale tumepata mvua ya kutosha. Tuko na hiyo program. Thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhe rũhonge rũrũ hinya nĩ ũndũ wa kũrangĩra mĩtitũ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũingĩ ũgĩkũngũĩra ũhandi ũyũ wa mĩtĩ kuona njũĩ mwena ũyũ nĩ cianjĩtie kũrirũka kerĩ. Tulikuwa na mvua kidogo, lakini saa hii tuko na mvua nyingi sana kwa sababu ya kupanda miti. Hata ukiangalia huku sehemu ya chini miti zimejaa na bado miti bado tutaendelea. Tunasema shukrani sana juu miti inatusaidia sana. Inatusaidia kuleta mvua, inatusaidia kwa mimea na vitu mingi sana. Tunasema ni asante serikali yetu. Mubango wa guthingicira mutitu uyu wa Logomane na mutitu munene wa Mau uthiite na mbere na gwikirirwo ni thirikari kuona nikuo kihumo kinene kia njui iria ciitagirira mai iria-ini ria Naikuru undu umwe na rũĩ rũnene rwa Masai Mara iria ni utonga wa bata harĩ rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Riu andu acio mokite makegwatĩra mũtitũ na njĩra ĩtagĩrĩire nĩo rĩngĩ makoragwo na thĩna rĩrĩa tũkũhanda mĩtĩ, no rĩu nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩra tondũ mũtitũ ti wao, mũtitũ nĩ wa thirikari. Tumejitolea hapa kupanda miti na chenye tu tunapendelea serikali aturuhusu tuendelee kupalilia hii miti, tuweke viazi, tuweke marakwe, tuweke beans kwa hii area. Ile kitu tunaiomba serikali ni hiyo. Siku nyingine mnaporudi mtapata ile miti iko sawa kabisa. This time tutaacha miti isiharibiwe, tutakuwa macho na. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Mau kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Rĩu tũkĩrora ciĩgiĩ thũgũrĩ nĩ atĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom nĩ ĩrugũrĩtie mũbango mwerũ wa data bundles iria mũndũ arĩrĩhaga kũringana na mathaa marĩa arahũthĩra mũgarũ na kũrĩhio na mũigana wa mbeca. Customer a Safaricom rĩu marĩgũraga mathaa marĩa mũndũ arenda kũhũthĩra bundles na akarĩhio kũringana na ũhoti wake kũringana na mathaa marĩa mũndũ acagũra. Bundles itirĩthiraga o nginya mathaa marĩa acagũrĩte mathire. Safaricom yugĩte ĩrehete mũbango ũyũ mwerũ thutha wa customer ao ũkorwo magĩteta bundles ciao nĩ irathira na ihenya. So today we are launching a data bundle, but it's not just your usual data bundle. It's a time-based bundle, and we've taken the feedback from customers. Tumewasikia, we've read the online sentiments, and people are saying that, you know, some people are saying that their data depletes very fast. So because Safaricom is a shop, we keep adding things to the shop. We've added yet another thing to the shop. So we have various offers, different products for different customers. But sasa hii ni wale hawataki kuworry wakiwa online. That's why we are saying be live, browse bila was. So it's a time-based offer for the, especially for youthful consumers, youthful customers. So we are going after the youthful Gen Zs, the millennials, etc., for people who want worry-free browsing online. Safaricom is not phasing off MBs ama GBs, but ziko. Like I said, Safaricom is a shop. So there's something for everyone. For the ones who love Emerald, we will not touch them. For the ones who love S-Hook, there's S-Hook bundles. But this one is now a new time-based bundle called Be Live for people to choose. Yeah, there are people who are very disgruntled about wakiona hiyo pop-up ya your data bundle is below 2 MBs. Now we're telling you there's nothing like that. If you buy a bundle for, let's say, an hour or 3 hours or 6 hours, you enjoy all you want within your time frame without having to worry about MBs depleting. Arĩkĩrĩ ikinya rĩega rĩa Safaricom gũgĩtacũkia na gũtigĩrĩra rĩu data ciaku citirĩgĩthiraga nginyagia mathaa marĩa wagũra cithire. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ kĩmera gĩa thama ya ngati rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok nĩ ĩgucĩrĩirie agendi na wonjoria na njĩra nene. Agendi kuma nja na thĩinĩ wa bũrũri makĩgomana kwĩrorera igegania rĩrĩ rĩa thĩ. Stanley Mbũgua arĩ mwena ũcio na atũharĩrĩria riboti ĩno. O mwaka mweri-inĩ wa ĩnana agendia kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri magomanaga rũnyanjara-inĩ rwa Mara kwĩrorera na gũkenera rĩmwe rĩa igegania rĩa thĩ arĩ rĩo thama ya ngati. Ũgitĩri wa mũtitũ wa Mau nĩ ũndũ ũmwe ũrakũngũĩrwo nĩ arĩa magunĩkaga nao kĩmera gĩkĩ, onjoria makiuga rũĩ rũrũ rũrĩa rũtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ kĩmwe gĩa kĩgucĩrĩrio kĩa ngati ici. Hii mto ikiende ikwe hakuna maji, Masai Mara itakuwa imeisha na Serengeti mpaka Congo River, sababu hii mto iko na wanyama wengi sana. It is really good for sustainable tourism because us working here in the Mara, we have been observing that the Mau forest is one of the source of the Mara River. Onjoria maruga kĩmera-inĩ gĩkĩ kahũa kao gakoragwo keruhĩte na ene kambĩ ateithĩrĩria agendi, ene mataxi na onjoria a indo nini matiagaga gĩa kũinũkia mũciĩ. Agendi arĩa twaranĩirie nao amwe a kuma Mexico na Amerika nĩ makenete nĩ gwĩkinyia rũnyanjara-inĩ rũrũ rĩrĩ rita rĩa mbere. I came here for a honeymoon and it's been an amazing experience and I love it, and I recommend to all the people in the world to visit someday the Masai Mara. That I recommend anyone in the world who has the chance to come here. It will be very nice. I never thought I'd experience seeing these many animals and all of this cool stuff, and the people here are also really nice. Na wagendia gũkũ bũrũri-inĩ matingĩhitha gĩkeno kĩao. Nĩnyonete nyamũ nyingĩ mũno tarĩ ndona, ngaciona na maitho hakwa, ndĩcionagĩra TV-inĩ mũno, na rĩu nĩndĩcionete na maitho na ngakena. Nĩndehete mwendwa wakwa gũkũ rĩrĩ rita rĩa mbere gũkinya gũkũ, nĩ gĩkeno kĩnene kwĩyonera nyamũ haha kwa haha. Mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũrona ngari ici ciothe irĩ haha cirĩ na agendi maumĩte mabũrũri ma na nja na mokĩte nĩ ũndũ wa kuona ngati igĩkĩra kuma mwena wa Tanzania cigũka mwena wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na mokĩte nĩ ũndũ wa kuona nyamũ ici, na nĩkĩo ũiguire andũ arĩa matũrĩte gũkũ mwena wa Masai Mara gĩcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũgitĩra mũtitũ wa Mau, kuona rũĩ rũrũ rwa Masai Mara nĩruo ngati ici ikĩragĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Ngatho mwiroreri na we ukiri mwena ucio wa Narok, ũngĩkorwo na riboti ũrenda ĩtũkinyĩre Wanyoike wa Mbũgua akĩrĩ mwena ũcio nĩ ũndũ waku. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũmũthĩ thoko-inĩ citũ tũrang'etia mathogora ma indo itiganĩte thoko-inĩ ya Jamhuri gũkũ nĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na thoko ya Embulbul gũkũ nakuo nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Umuthi tukumulika mathogora ma irio nyũmũ thoko-inĩ ya Jamhuri Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na thoko ya Embulbul kaunti-inĩ ya Kajiado. Thika mboco mũthemba wa irimũ ikũnia rĩa kiro 90 cirendio ciringi 7,000, njũgũ karanga ikũnia rĩa kiro 90 cikendio ciringi 6,500, njahi ikũnia rĩa kiro 90 cirendio ciringi 7,000, mboco mũthemba wa yellow beans ikũnia rĩa kiro 90 cikendio ciringi 10,500, mũcere wa picuri kiro ĩrendio ciringi 160, ndengũ ya makueni ikũnia rĩa kiro 90 cikendio ciringi 10,000, ndengũ mũthemba wa nylon ikũnia rĩa kiro 90 cikendio ciringi 9,500, naguo mũhĩa ikũnia rĩa kiro 90 ũkendio ciringi 4,800. Thoko-inĩ ya Embulbul mboco kiro ĩmwe cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa rose coco cikendio ciringi 200, ndengũ ya green kiro ĩmwe rendio ciringi 200, ndengũ special kiro ĩmwe kendio ciringi 180, kamande kiro ĩmwe gakendio ciringi 340, nacio njahi kiro ĩmwe cikendio ciringi 200. Na ũguo nĩguo mathogora ma irio nyũmũ maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na ũngĩigua mũgambo ũcio nĩ gũkwerekeria tũteng'ere kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha nacio njamba citũ cia mathako tuone ũrĩa iregariĩka. Na tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ athaki a Harambee Stars mathiĩte na mbere na gwĩthagathaga mbere ya ngucanio ya ikereka rĩa quarter finals gatano gaka. Stars magatũngana na Madagascar Juma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Rĩu athaki timu-inĩ ĩno makiuga marĩ cemba a Kenya magĩthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. For us kama wachezaji, is a good honor ku represent country yetu mpaka hiyo stage tumefika, and I believe pia support wa Kenya wamenipatia ndio naweza sema imetusaidia tufike that place so far, na naweza encourage mafan wazidi kukam na kutusupport wherever they are wakinini. I believe tutawapatia good show coming on Saturday, Friday. Nĩ ngatho mwĩroreri ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtwarana ithuĩ. Riboti ya mathako nĩ ĩratũhe kanya ga gũikĩria, ĩndĩ twacokereria ndĩrakĩona Dr. Caro Mwangi nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio citũ, na tũkũrora riboti ĩgĩmainie na thĩna wa ciana, mbegũ cia ciana, na mũno nĩ mwana wa kahĩĩ gũkorwo cikĩũrĩra nda. Ĩyo ti riboti ng'eni, hihi okorwo wanona no gatu ũcio ti thĩna, no ĩtũgũkorwo tũkĩrora na njĩra ndikĩru makĩria twarĩkia gũcokereria, ĩndĩ ndũgathame, nĩ tũracokereria. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ah, mimi huyu. Twende? Boss, uko sawa? Niko sawa, ni vile niko na calls mingi. It's a busy day. Kazi lazima ichape. By the way, nice background. Popote ulipo, nawe popote ulipo. Hi. Yes. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ ũbangĩte kũgũra ng'ũndũ yaku mwaka ũyũ? Gaka nĩko kahinda karĩa kega. Ng'ũndũ yaku nĩ ĩgwetereire, na gũkũ nĩkuo ĩrĩ. Ocean View Ridge Vipingo, kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Achievers Paradise Kemuka Gong, no wake mũciĩ waku gũkũ o ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399,000. Tũhũrĩre namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndagĩcemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Have Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩkĩ gĩkĩ? Muku rĩu we gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku gĩa Christmas. Ndũrĩragio nĩ kĩheo. Goti rĩrĩ nona magoti macio mangĩ nĩ marĩ mĩtaratara. Gũkũ rĩu ti gĩcagi kũrĩa kwanyu, kũrĩa athuri itũra macemanagia makaria na magoka na kĩhonia. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte tũtanoya break ĩyo yahĩtũka nĩ atĩ twacokereria tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Caro Mwangi na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mbegũ cia kana ga kahĩĩ. No ngwĩciragia no kana nderwo nginya andũ agima rĩrĩa gũkorwo akĩrikarikĩria twĩre marĩa makĩhanĩkaga na hihi thĩna ũyũ ũkiumĩte kũ. Ndagĩtarĩ, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inooro TV na ũkĩhũthĩra kamera ĩno ĩ haha. Nĩ wega twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na tũkĩingĩra tume hau ũtwĩre thĩna ũyũ na gĩthũngũ ndĩrona ũgĩtwo undescended tests nĩ ũrĩkũ na umaga kũ? Okay. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Caro Mwangi kuma kwa Bloom of Health na ũmũthĩ toguo waigua tũrethomithio ũhoro wĩgiĩ mbegũ kana testis cia tũhĩĩ na cia andũ agima. Yeah. Okay, tũkĩaria ũhoro wa undescended testis nĩ njĩraga kaingĩ kaingĩ atumia rĩrĩa wagĩa kana ga kahĩĩ ikaraga ũgĩkaroraga tondũ mwana wa kahĩĩ rĩrĩa arĩkia kũingĩra nda ya nyina tũ testis tũrĩa tũrĩa tugaga tũbegũ tũrĩa twĩrĩ nĩ twambagia gwĩform thĩinĩ wa mwana rĩrĩa akinya wiki 12 gũthiĩ na igũrũ nginya wiki 14. Koguo mwana ũyũ o ũrĩa arakũra noguo tũrathiĩ tũgĩkũraga. Na rĩrĩa akuhĩrĩria gũciarwo nĩguo tũbegũ tũrĩa twagĩrĩirwo gũikũrũka tũke harĩa scrotum-inĩ. Ngiuga scrotum nĩ kamũhuko karĩa tũthiaga tũkaingĩra. Kau nĩko getagwo scrotum. Rĩu kana karĩa gagĩciarwo nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo tũbegũ tũu tũkinyĩte hau kamũhuko-inĩ kau. Na rĩrĩa wagĩa kana gaku nĩ wagĩrĩirwo gũikaraga ũgĩkarora nĩ tondũ rĩrĩa waigua hatirĩ na mbegũ iria cikũrũkĩte ona kamwe nĩ hegũkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna chance ya gũtwara mwana ũyũ ahote gũthiĩ kũrorwo angĩkorwo nĩ cing'athĩtie biũ gũikũrũka nĩ hena ka operation gekagwo na nĩgetha cikahota gũikũrũka. Ihinda rĩrĩa ngũrie hau mwana aciarwo rĩrĩa wagĩrĩire kuoya to mũndũ nĩ augaga nguoya thikũ 2 3 wiki ĩmwe kana kiumia kĩmwe nyone kana igũkorwo ciaikũrũka. Mũciari rĩrĩa aga agĩrĩire gũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha athiĩ thibitarĩ? Okay, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ mwana ũcio ndagakĩri mĩaka 4 atamenyekete kana tũbegũ tũrĩa twĩho tuothe tondũ ĩyo nĩyo chances ĩrĩa njega ya mwana ũcio gũkorwo akĩ undergo operation ĩrĩa nĩgetha tũhote tũbegũ tũrĩa rĩrĩa twaikũrũka harĩa scrotum-inĩ nĩho tũthiaga tũgĩkũraga o ũrĩa mwana arakũra. Tondũ tugaga mwana ũrĩa arakũra tũbegũ tũu tũkoragwo na ũnene wa 4 to 5 centimeters na ũraihu tũkoragwo twĩ kĩndũ 1 to 2 inches. Rĩu koguo rĩrĩa mwana arathiĩ agĩkũraga noguo tũbegũ tũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga. Koguo rĩrĩa gwakinya mwana ũrĩa nĩakĩria mĩaka 4 gũthiĩ na igũrũ na tũbegũ tũrĩa tũtimenyekete agathiĩ akathĩnjwo tũgĩikũrũke nĩ ũgũkora mwana ũcio o ũrĩa arakũra nĩ egũkorwo akĩhatarisha maica make ma gũkorwo tondũ testis nĩho sperms cituĩkaga produced. Rĩu egũkorwo akĩhatarisha maica make ma gũkorwo ndara produce sperms iria ci mature enough. Koguo the earlier the better, tondũ hingo ĩno mwana ũyũ akorwo ndara produce sperms cia kũigana, nĩ kwagĩa nginya na thĩna wa ciana. Rĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima kana rĩrĩa agabatara family, nĩ ũgakora rĩngĩ kwĩna thĩna wa infertility. Nĩ kũrĩ mĩrimũ twĩtaga hereditary kana mĩrimũ ya kuoya kuma kũrĩ andũ angĩ. No ũkore thĩinĩ wa mũciĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ thĩna ta ũcio, kana hihi nĩgetha thĩna ũyũ ũke nĩkĩ gĩtũmaga, nĩkĩ gĩtwaragĩrĩria? Okay, hatikoragwo na ũtheru mũiganu wa kuonania nĩkĩ gĩtũmaga mbegũ iria itigaikũrũke, na nĩkĩo hena chance ya gũkorwo mbegũ iria ciĩho nĩ harĩa citarĩ ciraikũrũka. Na nĩho hau ithuĩ tũrĩ aciari twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora ciana citũ mũno. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya, na nĩho ũkoraga mũndũ nĩ agimarire na akoragwo na mbegũ ĩmwe, oragie niĩ ndaciarirwo na mbegũ ĩmwe, no nĩ tondũ gũtiagĩrĩirwo na ihinda rĩa kũmenyeka ũrĩa ahana na athi ekwo operation. Gũtirĩ mbegũ ĩmwe ombĩtwo nayo, ombĩtwo na mbegũ igĩrĩ, tondũ mbegũ iria nĩcio producaga kĩndũ gĩtagwo testosterone hormone. Rĩu o ũrĩa mũndũrũme arathiĩ akĩnenehaga, kana gakahĩ ũrĩa karathiĩ gakĩnenehaga, noguo gathiaga gakĩgĩaga na hormone ĩrĩa ĩkĩongererekaga, ĩyo tũreta testosterone. Na nĩkĩo ndauga testis nĩho haproducagwo sperms, na ciraproduce nĩ ũndũ wa testosterone hormone. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu njugaga gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩndũ twĩtaga prostate. Prostate ĩno ĩkoragwo harĩa hakuhĩ na testis, na rĩrĩa mwana ũrĩa mũndũ ũrĩa mũndũrũme ũrĩa agimara akinyia around 40 to 45 years, testosterone nĩ yambagia gũcuka, na ũgakora mũndũrũme ũrĩa nĩambia gũkorwo na mathĩna ma erectile dysfunction, premature ejaculation, kwaga mbegũ cia kũigana, nĩ tondũ hormone ĩrĩa nĩ yambia gũikũrũka, na nĩyo ĩtũmaga tũ testis tũrĩa tũthiĩ tũkĩnenehaga o ũrĩa mũndũrũme arakũra. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Trocadero aranjĩra aratwĩrora kuma Eldoret, aranjĩra twĩhana Pastor Sauti. Toria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, is it advisable mũndũrũme gwĩthamba na maĩ mahiũ? Nĩ kũraringana nĩ mahiũ atĩa. He ĩrĩa normal temperature, ĩyo nĩyo mũndũrũme agĩrĩirwo gwĩthamba nayo, ona to mũndũrũme wika, ona mũtumia, haswa njĩra ciake cia ũciari, tondũ ũrugarĩ ũrĩa ti mwega. Na nĩkĩo arũme aingĩ wonaga arĩa mararuta kũrĩa kũndũ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ nĩ makoragwo na thĩna mũno wa kũgĩa ciana, nĩ tondũ testis citiendaga ũrugarĩ mũingĩ, ciendaga ũrugarĩ ũrĩa nĩ maximum. Na arũme ta acio nĩ makoragwo na mathĩna ma kũgĩa ciana. Na haha nĩho njĩraga arũme, hau nĩho njugire arũme nĩ maraingĩrĩra. Rĩrĩa waigua testis ciaku nĩ iratura, ndũga take chances. E mwana kana e mũndũ mũgima? Rĩu nĩ twakũra, nĩ twatuĩka mũndũ mũgima. Rĩu wĩ mũndũ mũgima, tondũ hau nĩho ũndũrũme waku ũrĩ. Rĩrĩa testis ciatuĩka nĩ ciakorwo citira function ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ kũmaanisha maũndũ maku maingĩ nĩ mambia gũthũka. Na nĩho ũkoraga arũme aingĩ, nĩ ũrakora mũndũ rĩngĩ nĩ araturwo nĩ testis, aka assume, akaugaga rĩngĩ nĩ kũgũthwo, rĩngĩ nĩ kaũndũ ũguo, rĩngĩ nĩ gũikarĩra, rĩngĩ ngahihinywo, but mũndũ ũcio Nĩatuthirwo nĩ ng'ombe. Ĩĩ, mũndũ ũcio aikara ũguo, kana nĩndagũthĩtwo ndĩ mwana, mũndũ ũcio othe mwaraikara ũguo, noguo arahatarisha nginya maica make ma gwĩtwo baba, tondũ harĩa nĩho mbegũ ciĩthondekagĩra. Koguo ũrugarĩ na mũndũrũme nĩ mabatiĩ kũranwo? Nĩ mabatiĩ Na hau ha kũranwo. maĩ mahiũ, rĩu twanaigua maita maingĩ makĩrwo mũndũrũme ndũgethambe na maĩ mahiũ, anga mahana atĩa. Koguo nĩ harĩ temperature ĩrĩa Yeah, nĩ harĩ normal temperature. Ĩyo ti njũru na mũndũrũme, kana gwĩkĩra nguo nyingĩ gũkoragwo kũrĩa kwĩna ũrugarĩ mũingĩ, gũtirabatarĩkania. Nĩ nyuma ngũri kĩũria kĩu, na no wega ũgĩcokanĩrie na hau ha gwĩkĩra nguo nyingĩ. Mwana wa tene wa kahĩĩ ona wa kairĩtu mohagwo nabĩ. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna nyamũ ici iretwo Pampers. Pampers, aha. Nyamũ ĩno no ĩkorwo ĩgĩ contribute ũrugarĩ ũngĩrehera mwana ũcio thĩna? Okay, kĩndũ kĩngĩ, testis nĩ ciũraga nĩ ũndũ wa heho, no ũrugarĩ ndũngĩtũma testis ciũre. Ĩyo nĩyo tofauti ĩrĩa ĩho. Ciũraga nĩ ũndũ wa heho, no ti ũrugarĩ. Na mwana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ohwo pamper. He ũrĩa twĩraga mũtumia, woha mwana pamper, ikia twara tũtũ twĩrĩ, nĩgetha ũrore kana pamper ĩyo nĩ yatigiaga space, nĩgetha harĩa hakorwo na tarĩ ka hena karĩera Hena rĩera karaingĩra. rĩraingĩra. Ĩĩ. Rĩu hingo mwana ũcio aikarĩte ũguo, nĩũmenya ndũngĩgĩtindia mwana pampers kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, ũrĩikaraga ũkĩmũcenjagia. Na nĩho njĩraga atumia aingĩ, rĩrĩa wohora mwana, mũhe ga chance ka 15 to 30 minutes ga kwamba gũthakathaka ahana ũguo, nĩgetha mwĩrĩ wake ũhote gũfunction ũrĩa wagĩrĩire. Hena mũndũ wĩtagwo Karo aroria atĩrĩrĩ, thaa ici kwĩna heho mũno, ĩguo ta mwaki. Onaguo ta mwaki ti kwega harĩ arũme. Wĩkĩra thogithi, ĩkĩra indo cia ũrugarĩ, no mwena ũrĩa ũmenyerere, tondũ ũrugarĩ ũrĩa ti mwega. Nĩ ũgũtũma mbegũ, ona athuri agima nĩ ũkoraga mũndũrũme mbegũ yake ĩmwe ĩkĩũra kana ciothe ikora, igacoka igacoka rĩrĩa temperature ĩrĩa ya heho yathira. Kĩũria gĩkĩ nĩ ũrabatara ũtarĩrie hanini atĩrĩrĩ, nĩ mwaki wa ngũĩ ũcio tũgĩotaga wa njiko kwĩna heho ĩ, kana nĩ nginya iria cia thitima cia hita tũkĩiga hau kando? Aca, rĩu angĩkorwo mwaki wĩ haraihu, ũcio ndũrĩ na thĩna. Wathũra ũthiĩ ũikarĩre mwaki rĩu ũguo ũkũmũmũrĩkanĩte, hingo ĩyo kũrĩa nĩ gũkũgĩa na ũrugarĩ ũtagĩrĩire, koguo ũcio ndwĩtĩkĩrĩtio, ũcio ti mwega. Arũme Na nĩkĩo arĩa marauga kwĩna heho na arĩa mũrota mwaki makĩria mũkĩhihagia mbembe tondũ kwĩna heho, thikĩrĩriai ndagĩtarĩ tini ndĩrauga. Na nĩkĩo njugire nĩ wega ũgaikaraga na ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta na gũkũ ũguo Mombatha, nĩ ũkoraga kwĩna mathĩna mau mũno ma thuri gũkorwo mena mathĩna ma testis. Nĩkĩo Nĩ ũndũ mendete wa gwĩkĩra ũrugarĩ. Inyatha. Nĩkĩo ũkoraga aingĩ maikaraga na inyatha, nĩ tondũ mwĩrĩ wanyu ndũrabatara ũrugarĩ mũingĩ. Na to mwĩrĩ, ndĩraria ũhoro wa testis, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mangĩũka. Ndauga testis nĩcio mũndũrũme, na ona arĩa mekoraga magĩturwo nĩ testis nĩ ũndũ wa infection, aingĩ matimenyaga nĩ infection. Ta rĩu he infection ĩgiaga arũme mũno ĩtagwo prostatitis. Ĩyo nĩ ĩturithagia arũme aingĩ mũno testis, na nĩ ĩthiaga ĩgakorwo nĩ ĩra interfere na ũhoro wĩgiĩ reproductive, ũhoro wĩgiĩ infertility. Rĩu koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa thuri ũkoragwo wĩ hatari-inĩ mũno, na andũ matige gũ take chances, tondũ nĩ ũkaga na ũgakora thĩna ũrĩa nĩ waneneha, tondũ rĩrĩa hormone ĩrĩa ĩtagwo testosterone yatiga kũruta wĩra, mũndũrũme nĩ ambagia kũgĩa na kĩndũ kĩtagwo ũimbo wa prostate enlargement, tondũ mbegũ iria rĩu nĩ ciambagia kũimba na ti prostate ĩrĩa rĩu karĩa kagai karĩa ti testis, ka prostate karĩa ke harĩa hakuhĩ na testis, na kambia kũimba nĩ tondũ testosterone hormone ĩno ĩraproducagwo nĩ testis, nĩ ũndũ wa testis, na nĩkĩo yo testis ciĩkĩrirwo nako ka prostate gagĩkĩrwo. Ngũcoki thutha hanini. Mũndũ ũgwĩtwo Musasu arauga he handũ hetagwo J Connection, aroria atĩrĩrĩ, maita maingĩ ciana nĩ tuonaga igĩtwarwo kiriniki, mahĩtia ma rĩrĩa mwana agimarire na atuĩka nĩ mũgima na ndarorirwo, thĩna nĩ wa ndagĩtarĩ ũrĩa wamũroraga kana nĩ wa mũciari? Tugaga mũciari nĩwe ndagĩtarĩ wa mbere he mwana, tondũ we nĩwe ũratinda na mwana mathaa marĩa maingĩ. Na hau nĩho ndauga ũgaikaraga ũkĩhutagia mwana waku, na ũkahutia gently, ndũgakĩhutie ningĩ ũhihinye. Hena nĩ ũkũigua kwĩna tũnyamũ tũu twĩrĩ, na twĩrĩ. Angĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũretigĩra rĩ, nduoe ikinya rĩu rĩa gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, mwĩre, "Ndorera mwana ũyũ wakwa kana e sawa," na nĩ egũgũteithia. No ta rĩu kaingĩ ona twathiĩ kiriniki, tũtitindaga gwĩthi kũruta mwana nguo arorwo kila handũ. Kaingĩ tũthiaga gũthimĩrwo kiro, rĩngĩ kũrorerwo mwana rĩngĩ ũrĩa ahana, ũhoro wĩgiĩ diet na kĩ na kĩ, no ti atĩ no gũkora mwana akĩhutahutia ũguo angĩkorwo we ndũheanĩte, ndugĩte, "Ndorera mwana hana." Mathĩna maya hihi no ũkore mũndũ mũgima rĩngĩ agĩciarwo arĩ mwega, arĩ na mbegũ icio, no rĩngĩ nĩ ciakinyire handũ ikĩũra, tondũ nĩ ũthiaga thibitarĩ rĩngĩ ũgakora kwĩna andũ mathiĩte gwetha ũteithio nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa ciana na nĩ arũme. Nĩ ũcemanagia na maũndũ ta mau wĩ ndagĩtarĩ, hena andũ agima mokĩte nĩ ũndũ wa gwĩkora mbegũ ici nĩ ciorire mĩhuko igacoka nda? Okay, kĩrĩa njũĩ, mũndũrũme ndangĩciarwo atarĩ na testis. Ndauga ciambagia kwĩyũmba mwana akinyia 28 weeks to 14 weeks, na rĩrĩa wakuhĩrĩria kũgĩa mwana nĩguo nyamũ iria ciagĩrĩirwo gũikũrũka. Koguo onokorwo citigũikũrũka cierĩ, nĩ hegũikũrũka ĩmwe, na ĩrĩa yatigwo rĩu ĩgũgĩikara kũu tondũ ndĩakĩrutirwo. Kĩrĩa gĩgwĩka rĩ, nĩ angĩkorwo ĩno ĩmwe ĩ healthy na ndĩrĩ na thĩna o wothe, ndĩrĩ na infection o yothe, ndĩrĩ na thĩna wa gũproduce sperms, nĩ ũgũkora mũndũrũme ũcio ena kĩgĩa ciana. No hangĩkorwo hena thĩna, ona ũkorwo na cierĩ na wĩna infection thĩinĩ wa testis, nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna wa sperms, cigakorwo ciĩ weak, citirĩ mĩting'oe, citirĩ mĩtwe, citirĩ na enough protein kana enough energy. Ũgakorwo nĩ ũra release no cirakua citanakinya he itumbĩ rĩa mũtumia. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũikara wĩ health thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wĩ ta mũndũrũme. No ũkorwo na ciothe cierĩ, no ikorwo gũtirĩ wĩra ingĩruta nĩ tondũ nĩ ciarwarire, na kũrĩa nĩkuo mbegũ irathondekerwo. Na hau noho mũndũrũme, andũ arũme aingĩ arĩa mena thĩna wa gũturwo nĩ testis kaingĩ mambagia ku experience mathĩna maya njugire ma erectile dysfunction, low libido, premature ejaculation. Rĩu ũgakorwo nĩ ũra assume tũmaũndũ tũu, no ndũramenya the main cause ya mathĩna maya nĩ kũrĩa ũraigua discomfort thĩinĩ wa testis, haswa testis ya left. Hasa Testis ya left nĩyo yambagia. Ũgacoka rĩu ũkaigua nĩ yanyita ĩno ĩngĩ, kana ĩkanyita nginya kũgũrũ kũmwe, waist, mũgongo, ũkaiguaga hena maũndũ matarathi wega, na ũgakinya handũ ũgakora rĩrĩa ũrathiĩ gũbata mũnini nĩ ũrakora ũkĩrĩkĩrĩria hena semen ĩrauma. Ũkarigagwo nĩkĩ. Angĩ nginya thakame nĩ mathugumaga thakame, no thĩna ũrĩa wothe ũrauma thĩinĩ wa testis. E mũthuri tũrutaga wĩra nake gũkũ etagwo Karĩithi wa Mũnene, aroria atĩrĩrĩ, kĩrigĩrĩria kĩhonia nĩ kĩ, na mũndũ angĩoneka mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte rĩ, no athondekwo? As long as ciana cio cierĩ rĩ, cingĩrwara nĩ tũthondekaga na mũndũ akagĩra, no nginya ũke twambe twĩke ithimi nĩgetha tũmenye haswa thĩna ũyũ ũkĩire ha, na nĩ infection ĩrĩkũ ĩno wĩnayo, tondũ njuga infection to infection, infection nĩ mĩthemba mĩingĩ, so no nginya ũthimwo ũmenyeke na ũthondekwo. Kĩhonia kĩho. Yeah. Ke ngũhe ndagĩka ya mũthia ũkiugaga ũhoro. Koguo rĩu kĩhonia nĩ kĩ, nĩgetha maũndũ maya makorwo matekuoneka? Kĩhonia nĩ kĩ? Kĩhonia kĩambagia na ithuĩ aciari. Ũka rĩrĩa wagĩa kana gaku, karorae nginya harĩa gagakinya. Rĩu ndũngĩgĩkarora ta rĩu, ndũngĩthi kwĩra mwana wa mĩaka 9, "Reke ndore kana wĩna testis," no rĩrĩa kararĩ haha nĩ ũkũhota gũikara ũgĩkaroraga. Na rĩrĩa ciathiĩ, hingo ndĩrauga ciũraga nĩ heho, nĩ icokaga ciĩ wika. Koguo hingo ĩrĩa ũramenya twĩho twerĩ rĩ, mwana ũcio e at safe side. No rĩrĩ waikara waciumĩte, mwana ũyũ nĩ agakinya age ĩngĩ na ndũkahota kũmũrora tondũ nĩ akarega. Rĩu reke ithuĩ tũrĩ aciari tũikarage tũkĩroraga ciana citũ, tũgĩciaragĩria, nĩgetha ona rĩrĩa kaigua hena kaũndũ gatarathi wega, rĩngĩ nĩ ya disappear, nĩ ekona nĩ yaikara, nĩ gegũka na gakwĩre hena handũ harathiĩ ũũ, na nĩ ũkũhota gũgateithia. Uga ũhoro ũkiugaga rĩngĩ harĩa mũndũ wĩna gathĩna ta gaka, na nĩ wakĩmera heho ta ĩno ndĩgatũme mũndũ ateng'ere thibitarĩ. Heho nĩ ĩtũmaga ciũre igacoka. Nĩ icokaga. Ũru nĩ Kiuge wona nĩ ũhoro rĩu. ciaikara, ũru nĩ wona nĩ ciaikara citacokete. Rĩu koguo mwĩroreri witũ, kwĩna kĩhonia, na ona mathĩna mau mothe ma infection kwĩna kĩhonia. Niĩ ndauga njĩtagwo ndagĩtarĩ Caro Mwangi kuma kwa Bloom of Health, na namba yakwa nĩ 0705 550 561, 0705 550 561. Thank you. Nĩ ngatho, ndagĩtarĩ Caro Mwangi. Nyuma na ihinda iritũ mũno gwĩka tabarĩra ĩyo, no no nginya, tondũ nĩ twendaga mwe mwĩroreri tũkorwo tũgĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũkorwo tũgĩkũmenyithia maingĩ ma marĩa tũkĩrĩ namo na marĩa maratũkinyĩra na marĩa we ũbatiĩ kũmenya. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Mboci, na mwathĩrĩri witũ agagĩtwo Tracy Wairimũ Njeri wa Nyamĩtĩ. Nĩ ndakuona. Ũgĩe na ũtukũ mwega, tũcemanie rũciũ ciarĩkie kwĩhanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku. Ũgĩe na ũtukũ mwega na wĩroreri mwega. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459*3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply.